Saitani atuhunjagĩria kĩrĩa tũtarĩ no ndarĩ atũhunjĩria kĩrĩa twĩ nakĩo. Nĩguo. Na hĩndĩ ciothe ũkahunjĩrio kĩhunjio gĩa kĩrĩa wĩ nakĩo, na ũmenye kĩu wĩ nakĩo tiwe wĩhete, kwĩna ũrĩa ũkũhete, ona kĩu ũrabatara no agakũhe. Mũtumia ũcio aumire na kũu thutha akĩninga gũtũ gũkũ. Simon ndiĩ ndaringwo mũringĩre, ndanahũrwo nĩ mobu tondũ niĩ ndanahũrwo nĩ mobu Kayore. No niĩ ndiĩ ndaringwo nĩ ngoma ũrĩa yaningire, tondũ ĩyo yaningire yakĩningire ngiuga gũtũ gũkũ gwakwa kwamba ti, na ndatua kuma kanyoni kau mena niĩ rĩu ndatũraga ũguo na kanyoni ndoka Nairobi, kanyoni ningĩ gagoka, kanyoni twagathiĩ nako bafu, ndathiĩ gwĩthamba kanyoni gakaingĩra bafu, tũcicio tũrĩa twa harĩa igũrũ. Ũcio nĩguo mũtũrĩre, na hingo nĩguo family itũ yaikarire Gatundu ĩ hamwe. Na magĩthiĩ meeting yarĩ ya mweri 7 wa 10. Okay. Tondũ nĩndandĩkĩirwo karatathi kau ga kwĩrwo nĩ ndĩraingatwo. Aya. Nĩ family. Matumbĩ mathikĩtwo mburemu-inĩ cia mũrango-inĩ witũ harĩa tũingaragĩrĩra, hagacoka hagathikwo icunguruma cia nyũngũ, hagacoka hagathikwo mũcumarĩ, hagacoka hagathikwo tũrũrigi tũhana tarĩ tũuthi tũthiũranĩte na twĩ tĩri-inĩ, no twĩ na Simon. Ndaiguire moko makwa mahana cuma, ngiuga ndahũthĩra hinya ũrĩa Ngai ahete, na ndaiga ũguo ndeka moko makwa ũguo matumbĩ magatũkana maita merĩ. Atĩ? Ndaiga ũguo ndahũthĩra ũrĩa nginya ũrĩa Ngai ekĩrĩte moko makwa kũ destroy indo ici, mũcumarĩ ũgatinĩkana. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, subscriber wakwa, supporter wakwa. I love you so much. Nĩ ngwendete mũno tondũ we nĩwe gĩtũmi gĩa njũke handũ haha, njũka haha nĩ ũndũ waku. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe, nĩ ũndũ wa hau tũkinyĩte. Ngagũcokeria ngatho na ngakũria we ũta-subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ-subscribe. Niĩ njĩtagwo Simon K. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna maũndũ mega mũno ndĩnamo. Program ĩrĩa twĩnayo nĩ thaka mũno na nĩ njũĩ nĩ ũkũ-enjoy. No tũtanakinya hau wĩtĩkĩre tu, ngwenderie broti ndĩnacio, na ngwĩciria ngĩtangatha video ĩno ndirona ta ngũkorwo ngĩtangatha video ingĩ nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩnacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Na nĩ ngwĩraga ĩno nĩ kambuni ĩhokekete mũno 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 mũno, kambuni ĩrutĩte wĩra na wĩhokeku mũno na wĩigĩrĩrĩku gwa kahinda ka mĩaka 5 rĩu ĩrathiĩ gũthira 5. Okorwo nĩ taitũ ciao nĩ ngwĩraga nĩ maheanaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, na tiga no mũndũ waririe akĩenda gũthũkia rĩtwa rĩ, niĩ ndirĩ ndaigua atĩ kambuni ya Golden Dreams atĩ ndĩraheana taitũ. Nĩ maheanĩte taitũ o kũigana. Ndĩna broti ici twĩnacio ciĩna offer na nĩ gũthira irathira, iria ciĩ kũrĩa Masinga. Ici tũrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa mĩrongo kenda na kenda, 199,000 Kenya shillings. Na nĩ offer twĩnayo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, na nditigĩtie broti nyingĩ. Masinga ngwĩraga no ndagĩka 15 kuma Matuu. Kũndũ kũrĩa nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩna mathibitarĩ, Masinga level 4 ĩ hau, Masinga boys, mathukuru mekuo, motungata mothe ma thirikari me kũndũ kũrĩa. Ũguo ũngĩenda kũgĩa na broti, kwĩna thitima, kwĩna mabarabara, kwĩna maĩ, mũgũnda ũrĩa nĩ mũgũnda mũirige, atĩ we wagũra na waigua nĩ ũgwaka, security iko sawa, neighbors wamejaa huko. Mũgũnda ũyũ tũgakwenderia ngiri igana rĩa 99 wagũra cash, na wenda kũrĩha na thirĩ no ũrĩhe, whereby ũkũigĩrĩra deposit ya ciringi ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6, whereby cigũka 250. Ũguo ũngĩruta 250 ũrute 50, ciringi ngiri magana merĩ, gayania na mĩeri 6 wone kĩrĩa ũrĩrĩhaga mweri. O hau nĩ ngwĩrĩtwo hena broti ta 2 kana 3 citigarĩte mũgũnda ũrĩa tũrakwendagĩria wa Baraka Gardens. Baraka Gardens nĩ mũgũnda ũrĩa ũhutĩtie rami, na opposite nĩ ndĩrakwĩrire hena investment nene mũno ya mũkawa, na mũkawa ũcio twatũraga tũmwĩraga na nĩ warĩkire. O kũu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio twamwendagĩria kwĩna andũ ma-investĩte, marenda kũ-invest na gwĩka maũndũ manene mũno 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 kũu. Ũguo haha hena advantage, mũgũnda ũyũ wĩ rami-inĩ, kwĩna investment already ciĩ kũu. Actually andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ ciringi ngiri magana mana, rĩu tiguo mũngĩendia, mũngĩenda kwendia bei nĩ yongererekete. Na director aranjĩrire atĩrĩ, Simon, nĩ ũndũ wa broti icio nini citigarĩte rĩ, andũ aya tũtikũmongerera bei, tũkũmenderia oro ũguo. Mwĩhĩke-inĩ ihenya, mũndũ ũrĩa ũkwenda Baraka Gardens ciĩho, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Malindi, mũndũ ũrĩa ũkwenda mĩgũnda Makutano, zote ziko, gũtirĩ kũndũ matarĩ na broti, nginya Nanyuki wenda broti kana mũgũnda. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0743 42 2222, 0743 42 22 22 kana 0726 88 8882 0726 88 8882. Ũngĩkĩenda gũcera wabici nĩ harĩa Ruiru building twĩtaga BD House, ũthiĩ kũu third floor nĩ ũgũkora wabici ya Golden Dreams kũu. Karibuni sana mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthikĩrĩrie tabarĩra ĩrĩa twĩ nayo. Mwĩ karibu mũno rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna Pastor Sam Mwaura from CCI Umoja 3, na nĩ twamũnyita ũgeni mũno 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 mũno. Na nĩ tũgĩkoretwo gũkũ tũkĩhunjia na Pastor Sam na tũkĩrutana, na nĩ njũĩ ũrutani wake nĩ ũrathimaga andũ aingĩ mũno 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 kũringana na response ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo. So mko karibu sana, na nĩ ngũmwĩtĩkĩria nĩgetha tũgeithie na tũgĩcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Pastor Sam, wĩ karibu mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Ĩĩ. Na nĩ tuoranwo hanini. Nĩguo. Ngwĩciria no thikũ nini. No thikũ nini. Tũkĩaragia na thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩndĩrakĩona Ngai no akũmenyereire. Nĩguo. Na agakũhumba riri. Amen. Ĩĩ. Actually mũndũ wĩna Ngai ndabataraga gũtinda akĩra akĩra andũ. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ woneka wĩ thĩinĩ wake. Nĩ ngwenda ũgeithie eroreri aya aitũ nĩgetha kuma hau tũcoke tũthiĩ na mbere tũmenye tabarĩra ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, karibu sana. Asante sana. Ndamũgeithia mũno eroreri aitũ kũrĩa guothe mũrĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũtaũkwo nĩ maũndũ ma kĩroho kũrĩa guothe mũrĩ. Karibuni sana, nĩ tũmwendete mũno tondũ wa gũcagũra ona gũtũthikagĩrĩria. Very true. Ngai ũrĩa ũrathimanaga aromũrathima na kĩrĩa mũrabatara amũhe na amũkirĩrĩrie. Nĩguo. Tondũ ena hinya wa gwĩka ũguo. Ũguo nĩguo Efeso 3:20 yugĩte. We Mwathani ahotaga gũtũhe kĩrĩa tũmũhoete ona agatũkirĩrĩria. Kĩrĩa tũmũhoete. Agatũkirĩrĩria. Ĩĩ, angĩkorwo kũmũhoete ngirathi ĩmwe rĩ, agakũhe ithano. Agakũhe 30. Rĩu Ngai nĩ akĩrĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Nĩguo. Ĩĩ, rĩu Ngai akĩmũkirĩrĩria kĩrĩa mũrabatara. We, amen. I receive that. Amen. Ĩĩ. We, hau nĩ hega ha gũkirĩrĩrio. Tondũ by the way nĩ wega rĩmwe gũkoragwo rĩngĩ ona ũkĩaria ũndũ ta ũcio. Tondũ nĩ kũrĩ andũ meho makoretwo rĩngĩ mũndũ ũcio akoretwo akĩhoya, no rĩngĩ ndonaga kĩrĩa arenda. No rĩu mũndũ ta ũcio aiguĩte kiugo ta kĩu rĩ, atĩ Ngai ena ũhoti wa gũkũhe kĩu ũramũhoya na agũkĩrĩrĩria ihinda rĩa kinya. So that one is very encouraging. Na kiugo kwanja kiugĩte thĩinĩ ibuku rĩa Luka 18, hoyai mũtegũkua ngoro. Ĩĩ. Okay, ndũrabatara gũkua ngoro. Ndũrabatara gũkua ngoro. Kĩrĩa twĩkĩte Saimo rĩ, andũ aingĩ nĩ tũhoyaga, no kĩrĩa twĩkĩte nĩ ngoro tũkuaga. Nĩguo. Ona kwĩ andũ maratũthikagĩrĩria haha marĩ ahoi, no magĩkua ngoro. Nĩguo. No nĩ ngwenda kwĩra andũ kũringana na matukũ-inĩ marĩa tũrĩ, andũ marabatara kũhoya na kũhoya mũno mategũkua ngoro. Nĩguo. Onokorwo no ũrahoya, hoya hoya, mũthenya wa gũkinya, wakinya wa kũhingĩrio mahoya macio, Ngai agakũhe nginya kĩrĩa ũtamũhoete. Okay. Ona andũ aingĩ twĩna indo ti iria twahoete Ngai. Ĩĩ nĩ ma. Nĩ ũtugi wake ũgatũgwĩra agatũhe nginya iria tũtekũmũhoete. Ĩĩ nĩguo. Ngai ena hinya wa gwĩka ũguo. Amen. Ĩĩ. Asante sana. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndiũĩ ũkwenda tũgerera raini ĩrĩkũ. Ngwenda twambe tũhoe. Tũhoe. Twambe tũhoe. Ĩĩ. Nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai Nĩguo. atũtongorie. Ĩĩ. Tũtikae kwaria meciria maitũ. Nĩguo. Tũtikae kwaria muonere witũ. Nĩguo. Ĩndĩ twarie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekwenda. Ĩĩ nĩguo. Tondũ no twarie mũndũ no arie meciria make. No nĩ ũru mũno kwaria meciria maku. Mũndũ ũguo nĩ kwaria Ngai ekwendaga njuge atĩa ũmũthĩ. Ĩĩ nĩguo. Ngai ekwendaga hihi njĩre andũ ake atĩa. Nĩguo. Nĩ wega mũno kũria Ngai, Mwathani, wĩ hamwe na niĩ. Nĩguo. Ĩĩ, na nĩkĩo Musa eraga Ngai, Mwathani angĩkorwo ndũgũtwarana hamwe na niĩ, ndũkareke nyume handũ haha. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Musa nĩamenyaga gũkorwo ho kwa Ngai atwarana hamwe nake, nĩ kũrĩ maũndũ matekũhĩngĩcana thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Ĩĩ nĩ ma. Na nĩ tũroka kwaria thĩinĩ wa tabarĩra ya gũtwarana na Ngai. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ona andũ aingĩ mũno maita maingĩ twĩkaga maũndũ tũgacoka tũkera Ngai, Mwathani ngwenda ũke wĩra-inĩ ũyũ. Rĩngĩ ona kwĩ mũndũ ũraigire biacara, mandanoria Ngai, Mwathani nĩ wega njige biacara ĩno. Ũrathire ũigĩte. Ũrathire ũigĩte. Yathira ũkambagia gũtetia Ngai. Yathira biacara kana yagĩa moritũ, Mwathani ũka tũrore wone biacara. No ndwamwĩrire ũkĩambia. Na ndwamwĩrire ũkĩambia. Ona kwĩ andũ mambirie kĩhiko. Nĩguo. Mama aumire mũciĩ agĩthiĩ akĩhika na ndoririe Ngai, Mwathani, tondũ athurie nĩ ingĩ rĩ, ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa wĩ wakwa. Ĩĩ nĩ ma. Mwathani nĩngwenda ũndongorie kĩhiko-inĩ gĩkĩ. Rĩu kĩhiko gĩathira, rĩu guo wambagĩrĩria kwĩra Ngai, ũka kĩhiko-inĩ gĩakwa. Rĩu. Rora. Kambia gũtetia Ngai, no ndwĩrire Ngai ũgĩthiĩ kũhika. Na rĩngĩ ona ta hĩndĩ ĩyo wathi weka ũndũ ta ũcio rĩ, ti kuga Ngai ndoĩ, no Ngai ngwĩciria no aigi na ũndũ ta ũcio. Tondũ ta rĩu rĩ, for example, Pastor Sam rĩ, Ngai nĩ baba witũ. Rĩu mwana waku angĩthiĩ ambĩrĩrie kaũndũ na ndanakwĩra rĩ, Yes, nĩ ũramenya kaũndũ kau nĩ ambĩrĩria, no ndũngĩtindanĩra nako. Ndũngĩtindanĩra nako mũno. Ii. Kĩrĩa Ngai ekĩte rĩ, Nĩguo. Saimo nĩ akũheaga wĩyathi. Nĩguo. Ti ta Caitani, Ngai akũheaga wĩyathi wa gũthura ũrĩa wothe ũngĩenda. Nĩguo. Na nĩkĩo no ũthure gũtungatĩra ngoma Ii. atangĩkũria. Very true. No ũthure kũmũtungatĩra atangĩkũria. Ngai ombire mũndũ na akĩmũhe wĩyathi wa gwĩka maũndũ marĩa mothe angĩenda. Ĩĩ nĩguo. Gwakenda tuohete, icoki rĩake nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Rĩu we nĩ ũrĩa ũkwenda. Okorwo nĩ ũgũtungatĩra Ngai, Ngai ena bata na ũguo. Angĩkorwo ndũkũmũtungatĩra, Ngai arĩ ona bata na ũguo wacagũra. Ĩĩ, nĩguo. Meciria maku mothe na gũcagũra gwaku guothe, Ngai nĩ agwĩtĩkĩrĩtie ũcagũre ũrĩa wothe ũkwenda. Nĩguo. Ũcagũre gũthiĩ kanitha, yes. Ũcagũre kwaga gũthiĩ kanitha, Nĩguo. Ngai That is up to e you. Ngai e okay na ũguo. Ngai ndangĩtinda agĩkũbocia tu ũka kanitha, ũka Ũka ũi kanitha. mwana wakwa. Ũka ũi. Waigua nĩ ũkũhonoka. Honoka, waigua ndũkũhonoka, kĩu nĩ kĩhoto gĩaku. Ĩĩ, nĩguo. Tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhoto. Ona kwaga gũthiĩ kanitha, kĩu nĩ kĩhoto gĩaku. Gũthiĩ kanitha, kĩu nĩ kĩhoto gĩaku. Rĩu koguo nĩ wega mũno kũmenya gũtongorio nĩ Ngai. Nĩguo. Ĩĩ, reke tũhoe. Thank you. Jesu mwega na mũthingu wega tũrome gatheru ka Ngai, we wonanirio nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ twagũtĩĩa. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa gũtũũra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa gũtũhe ciĩga iraruta wĩra. Rĩtwa rĩaku mwathani rĩambarario. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra no Ngai, tũtikwenda gwĩtongoria, ĩndĩ mũthamaki nĩ twahoya roho waku mũtheru atũtongorie. Reke mũthamaki twarie kũringana na ũrĩa ũkwenda. Reke mũthamaki twarĩrie andũ aya, tũmakũre kũrĩa mũthamaki mathikirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũtongoria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ twahoya presence yaku mwathani ĩkorwo hamwe na ithuĩ. Tũrarĩria andũ mũthamaki makinyĩte mũico, andũ mũthamaki morĩtwo na hinya. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, reke mũthamaki arĩa arwaru mamũkĩre ũhonio, arĩa mohetwo nĩ iũndũ na maũndũ ma nduma mũthamaki mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũĩ mũthamaki we nĩ ũtũhete hinya na wathani, na nĩkĩo mũthamaki watũheire roho mũtheru wa Ngai, na nĩgetha mũthamaki atũteithie gũkũrana maũndũ-inĩ na maũtukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ kũrĩ andũ mohetwo nĩ njohi nĩ maratwĩrorera. Twatangatha rĩu mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha kuma reke no Ngai, reke ũgega waku mwathani ũtwarane hamwe na ithuĩ. Reke grace yaku mũthamaki ĩtũgwĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa matarĩ wĩra Ngai, hingũra mĩrango ya wĩra. Arĩa mũthamaki marenda athuri, arĩa mũthamaki marenda atumia, thiĩ na mbere mũthamaki na kũmanyitithania na andũ arĩa mũthamaki mabatarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wahonia mĩtũrĩre itũ, nĩ wahonia bũrũri witũ, nĩ wahonia kanitha waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ũguo weka. Tũgĩthiĩ na mbere mũthamaki, rĩu roho mũtheru wa Ngai tũmĩnĩstere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen, amen. Ĩĩ. Ĩni. Thank you mũno. Rĩu tũhoete ũguo rĩ, rĩu nĩ twetĩkĩria mwathani atũtongorie. Ĩĩ nĩguo. Na nĩgetha tũhote kwarĩria andũ aya Ngai atũheire. Ti kawaida Saimo. He ũndũ ũmwe menyeretie ngoro yakwa. Nĩguo. Kũmĩraga mwathani ti kawaida ona gũtũũra. Kwĩ andũ matungatagĩra Ngai matarĩ magũrũ na no meraga Ngai agocwo. Ĩĩ nĩguo. Kwĩ andũ matungatagĩra Ngai matarĩ moko na no mendete Ngai. Kwĩ andũ matungatagĩra Ngai me itumumu. Ta imagine ũkoragwo wĩ ũtugi wa Ngai. Nĩguo. Ngai agakũhe indo iria ciothe ũrabatara cikoragwo na mũndũ. Na kwĩ andũ matarĩ indo icio. Koguo nĩ wega mũno gwĩka atĩ tiga gũcokereria Ngai ngatho. Tiga kĩrĩa ngoro ikoragwo nacio na mwĩrĩ ũyũ nĩ mwĩtĩi mũno. Mwĩrĩ nĩ ũriganagĩrwo atĩ ti kawaida gũkorwo ũgĩthiĩ na magũrũ. Ĩĩ nĩguo. Ti kawaida kuona. Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũhotithagia kuona na maitho. Nĩguo. Nĩ ũtugi wa Ngai ũtũhotithagia kwaria. Ta maka hĩndĩ ndathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus, Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, nũ ũhotithagia andũ kwaria? Githĩ ti niĩ ndũmaga andũ marie? Ĩĩ nĩguo. Githĩ ti niĩ ndũmaga andũ mone? Githĩ ti niĩ ndũmaga andũ maigue? Ĩĩ nĩ ma. Nĩ Ngai ũtũhete indo icio cia kũigua. Koguo Ngai nĩwe ũtũhete indo icio, na angĩkwehereria gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ĩĩ nĩguo. Rĩu koguo nĩ wega mũno gũtĩaga ona rĩrĩa twoka haha kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Reke tũmenye atĩrĩ, nĩ Ngai ũtũhete ũndũ ũcio wa kwaria na nĩgetha twarĩrie andũ ake. Ti kawaida gũkorwo twĩna tũkĩaria. Aca, kwĩ andũ mataragia na no mendete Ngai. Kwĩ andũ nginya mataiguaga Saimo. Ndanakorwo nani, ndanakorwo itarĩ na matũ. Na hau nĩho ndambire gũka kũmenya ũhoro wa wega wa Ngai. Saimo ta mũndũ ũkoretwo wĩna matũ, na toguo nĩ kũririkanaga andũ ta acio. Tondũ Saimo ũmũthĩ tũrarĩria nginya andũ matarĩ magũrũ, marĩ na magũrũ na magũrũ mao makĩrengwo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ marĩ na moko na moko mao makĩrengwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, twaragĩria andũ a mĩthemba mĩingĩ, andũ makinyĩte mũthia Saimo, Nĩguo. andũ matarĩ na mwĩhoko, na kĩrĩa kĩnene tũngĩmahe haha rĩ, nĩ mwĩhoko. Nĩguo. Niĩ hĩndĩ itarĩ na matũ nĩ njugaga ũguo, na nĩ ndagiĩkire mũno tondũ gũtirĩ ruo ta rwa mũndũ ũraiguaga, na mũndũ ũcio rĩu ndaiguaga. Ĩĩ nĩ ma. Niĩ ndiumagĩra bara tondũ ndonaga andũ ona kotini mekwaragĩrĩria. Ndonaga andũ nĩ niĩ maracuka. Koguo rĩu ndabocagwo kũikara nyũmba. Ta imagine mũndũ akinyĩte hau, ũgakinya hau rĩu ũkaigua nĩ ũraiguaga ndũraigua. Rĩu ũrona andũ othe ta matuĩka thũ ciaku. Na angĩkorwo Saimo andũ aya tũtikũmarĩria na tũmahe mwĩhoko, na ndĩmere atĩ Ngai ũrĩa wanjokeirie matũ ena hinya wa kũmacokeria matũ na kũmombĩra matũ mangĩ. Saimo nĩ njugaga matũ maya timo ndaciarĩtwo namo. Matũ makwa ma mbere maringirwo nĩ mũgũrũki na matũ mau makwa mothe makĩũra. Mutumia akĩndiga nĩ arathikĩrĩria haha tondũ nĩ ũhoro wa mathira akĩhenania andũ aitũ othe makĩndiga ngĩtigwo tu niĩ wiki na Ngai. Na hau nĩho ngoro ya kwenda Ngai Saimo yumagĩra. Hau nĩho ũiguaga atĩ mũndũ ũcio nĩ mũture he handũ Ngai agũtwarĩte. Jeremiah 18 yugaga Ngai akĩra Jeremiah ikũrũka kwa mũmbi wa nyũngũ na wakinya kũu nĩkuo ngakũhera ũhoro waku. Ngai endaga kũmuonia process ĩrĩa nyũngũ ĩgeragĩra nĩgetha nyũngũ ĩgatuĩka mũrata wa mwaki na nĩgetha nyũngũ ĩkahe mũndũ gĩa kũrĩa. Saimo ũngĩona tũkĩhunjia haha na tũkĩrũgama haha nĩ kũrĩ process Ngai atũgeretie. Ngai nĩ atũgeretie process ya kũhihinywo. Ngai nĩ atũgeretie process ya mwaki. Ngai nĩ atũtwarĩte process ũkahihinywo ũkaigua gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgathiũrũrũkio nĩ thĩ, andũ othe magagũtiga, andũ othe magakũmena, andũ othe magakwamũka, na Ngai ũcio mwenyewe agakũmba rita rĩngĩ. Na nĩ ngenete mũno nĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aneka thĩinĩ wakwa. Ona njugaga ona angĩkorwo ndirĩ maũndũ maingĩ nĩ ndĩtigagĩra kwĩhia matũ makwa matikanathiĩ ũrĩa mathiĩte tondũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa mũndũ aiguaga atarĩ matũ. Rĩu Ngai ũcio aheire matũ nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ njiguaga kũmũtungatĩra mũno na ngoro yakwa yothe tondũ ndakinyĩte mũico nginya ndoyaga kamũkanda ngeite ngathiĩ na hau nyunjurĩ ngacoka ngona ngatuĩka thamiri ya Ngai ĩkanjarĩria ĩkanjĩra no ndĩna mũbango mwega igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ona ũtarĩ matũ ndĩna mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngacoka nyũmba na kwĩ andũ marabatara kũigua kiugo ta kĩu ndĩraria haha ndiũĩ nĩkĩ gĩatũma njarie ũguo. Rĩngĩ ũratũrorera haha ũkinyĩte mũico, rĩngĩ ona ndũrĩ na mwĩhoko ũrarigwo gwĩka atĩa. Ngai wa Pastor Sam ũrĩa wamũheire matũ, na njugaga matũ maya timo ndaciarĩtwo namo, matũ maya makwa marĩa ndaciarĩtwo namo nĩ makuire, nĩ mombirwo. Ũngĩthiĩ thibitarĩ ya Thĩka, thibitarĩ ĩyo ĩigĩte niĩ ndikaigua na matũ makwa rĩngĩ. Koguo matũ maya nĩ njugaga maya ndombĩirwo mangĩ nĩ Ngai. Na angĩkorwo Ngai ena hinya wa kũmba matũ rĩ, Saimo nĩ atĩa Ngai angĩremwo nĩ gwĩka? Mwĩroreri witũ ũyũ ũkinyĩte mũico, angĩkorwo Ngai nĩ aheire Pastor Sam matũ rĩ, nĩ atĩa Ngai angĩremwo nĩ gũgwĩkĩra? We ũkinyĩte mũico, ndĩrenda wone Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ndoka gũkũhe tu mwĩhoko, ona Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na Ngai ũcio nĩ aramenya ndũrĩ matũ, nĩ aramenya thĩna ũrĩa ũrabatara, nĩ aramenya nĩ ũrateirwo, nĩ aramenya mũthuri waku nĩ anyuaga njohi, nĩ aramenya ciana ciaku nĩ ciingire ndawa cia kũrebia, ena hinya wa gũcigarũra tondũ kiugo gĩake nĩ kĩerũ mũthenya. Na angĩkorwo nĩ kĩerũ mũthenya ũmũthĩ rĩ, Ngai ũka na kiugo kĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Riganĩrwo nĩ maũndũ macio mothe na mathĩna marĩa mothe ũgereire, wone tu wendo wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona gũkorwo hana ũguo na gũkorwo wĩ muoyo no wendo wa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Amen. Amen. Ũguo ũndũ wothe wĩnaguo mũtũrĩre-inĩ tigaga kuoya oro ũguo, kaba gũcokagĩria Ngai ngatho ũkamenya nĩ Ngai wĩkĩte ũguo. Saimo ta reke ngwĩre kĩrĩa twĩkaga rĩ na Caitani kĩhunjio gĩkĩ nĩ atũhunjagĩria na mwĩroreri witũ rĩ, Caitani atũhunjagĩria kĩrĩa tũtarĩ no ndarĩ atũhunjĩria kĩrĩa twĩ nakĩo. Na hĩndĩ ciothe ũkahunjĩrio kĩhunjio gĩa kĩrĩa wĩ nakĩo, na ũmenye kĩu wĩ nakĩo tiwe wĩhete, kwĩna ũrĩa ũkũhete, ona kĩu ũrabatara no agakũhe. No thĩna witũ twambagĩrĩria kuga kĩrĩa tũtarĩ. Mwathani, mwathani ririkana nĩ wega mũno gũkĩmwĩra Ngai mabataro maitũ ĩ, no nĩ wega kũmũcokagĩria ngatho. Anyway, mũndũ ombĩtwo nĩgetha acokagie ngatho. Saimo ta rĩu ũmũthĩ nĩ ũhete platform ĩno, ingĩaga gũgũtambũra njage gũgũtĩĩa, he handũ tũtangĩtwarana nawe tondũ ndiragũtĩĩa na ndiratĩĩa kĩrĩa ũhete. No rĩu ingĩona kĩrĩa ũhete nĩ tũkũhota gũtwarana wega mũno. Ũmũthĩ korwo no tũcokerie Ngai ngatho nĩ kĩrĩa twĩnakĩo, ya kĩrĩa tũhete, ya kĩrĩa twĩhete, ona kĩrĩa tũtarĩ no tũramwĩtĩkia nĩwe no atũhe. By the way, ona no atũkĩrĩrĩrio na tũtarĩ tũramũhoya. Ĩni, ona agĩtũheaga ona twĩ toro agĩũkĩra ũguo kwanja ũgakora nĩ ũheirwo. Saimo nĩ maita maigana Ngai ana surprise mũtũrĩre waku. Mũrori witũ nĩ maita maigana Ngai ana kũgegia, nĩ maita maigana Ngai aneka mawĩko na marĩa ũtakũhoete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũkona tu wega wa Ngai. Na ndanakũhe tondũ wĩ mwega, aca anakũhe nĩ tondũ wa grace ya Ngai. Ta imagine kiugo kĩa Ngai kiugĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga gũtongwo, Ngai nĩwe ũtongagia andũ ake, Ngai nĩwe ũheaga andũ grace ya gũtonga. Koguo mũndũ ũratũrorera ha kĩu wothe wĩna kĩo na kĩo ũrona Nĩ wĩna kĩo Ngai, nĩ Ngai ũkũhete. Ona ũngĩkorwo wĩna mbeca cigana, ũngĩkorwo wĩna wĩ kĩ, nĩ Ngai ũkũhete. Na rĩrĩa rĩothe ũkona kĩrĩa wĩna kĩo nĩ Ngai ũkũhete, nĩ ũgatĩĩa Ngai ũcio. Nĩguo. Na nĩ agagũkĩrĩrĩria. Simon ta rĩu rĩ nĩ tũroka kwaria maũndũ macio ndikwenda kwaria i Ngai nĩgetha gũtongie rĩ atuaga 100,000. Okay. Gutua 100,000 atia? Nĩ ta kuga atĩrĩ kuona 1,000 gwaku rĩ nĩ ta ũrĩa wonaga 100 mbere. O atuaga 1,000 igana. Igana. O nĩ ndanyita. Na nĩ ma. Nĩguo. Nĩguo ĩkaga. Nĩguo. Tau tene nĩ waturagũraga mũno gũcokanĩrĩria 1,000. Hi ni pastor Sam ndakigra 1,000 mũhuko ta wiki igĩrĩ itangĩmĩhutia. Gakorwo gakũnjĩkĩte hau kaũndũ keho. Ndũngĩenda gũkahutia. Ndũngĩenda gũkahutia. No rĩu Ngai akũrathima rĩ mĩonere ĩrĩa wonaga 100 rĩ ĩyo nĩguo rĩu wonaga 1,000 nayo. No anyite no kamiona na ihenya makĩria ma ũrĩa wonaga 100. Kũu nĩkuo twĩtaga gũtongio kũrĩa kwa Ngai. Kĩrĩa weriragĩrio kuo nĩ ta ngari ĩyo rĩ Ngai agakũhe na ihenya mũno ũrĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩgũra baithikiri rĩ Ngai agakũhe ũtugi ũcio wa kũhota kũgũra baithikiri ngari ta baithikiri. Ĩĩ nĩ ma. Rĩu tũngĩhota kũrora mawĩko macio ma Ngai rĩ tondũ kwĩ hĩndĩ wagaga ona ũratwĩrorera haha kwĩ hĩndĩ wagaga nginya gĩa kũrĩa. Nginya gĩa kũrĩa. Ĩĩ ma ndakwĩra. Kwĩ hĩndĩ wagaga nginya gĩa kwĩhumba kwĩ hĩndĩ wanaconoka we biũ. Kwĩ hĩndĩ wanagerera ruo we kwĩ hĩndĩ nginya andũ matendaga gũkuona we. Kwĩ hĩndĩ nginya andũ anyu managũthinĩkania kwĩ hĩndĩ nginya ũrĩ waga gwĩtwo pati kwĩ hĩndĩ nginya ũrĩ waga gũtambũrithio. Nĩguo. No Ngai akuoya na igũrũ ũguo. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩ kanitha-inĩ kĩmbu ũmũthĩ ũguo kĩngĩhĩtũka chita chita no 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 kĩmbu kĩu no nginya kĩngĩkorwo nĩ kũrĩ guoko kũrĩa kĩa gũtwara igũrũ. Saimo kwĩ mĩtũrĩre itũ hĩndĩ twanakorwo ciĩmbu. Nĩguo gwĩkururia. Gwĩkururia ndirĩ ngũgĩũka guoko kwa Ngai tu agĩtũiguĩra tha tu na kũrĩa twekĩte maũndũ mega Ngai agĩtwoya ũguo na igũrũ na guoko kũu agĩtũteng'eria ũmũthĩ ũguo chita rĩ ciũranagia atĩrĩrĩ Saimo ahĩtũkĩire kũ Pastor Sam ahĩtũkĩire kũ no nĩ kũrĩ guoko kũrĩa gwagũkuire na nĩ kũrĩa kwĩra mũndũ ũratwĩrorera haha ndũkanariganĩrwo nĩ guoko kũrĩa kuona kuoya igũrũ ndũkanariganĩrwo nĩ ũtugi ũrĩa wanagũkua nginya andũ arĩa mũratwĩrora mwenje wa bũrũri nĩ kũrĩ guoko kũrĩa kwagũkuire kwĩ andũ ũmũthĩ meriragĩria mũno gũka kũu mũrĩ. Nĩguo. Kwĩ andũ meriragĩria mũno gũkinya hau mũkinyĩte. Ĩĩ nĩ ma. No makaga chance ĩyo na hĩndĩ ciothe ũngĩkariganĩrwo nĩ kũrĩa kĩrĩa gĩgũkuĩte ũngĩkariganĩrwo hau nĩho mwĩtĩ wambagĩrĩria na kumanagia na hau no ũcoke na thĩ. Ĩĩ nĩguo. We ngwĩciria hau nĩ mwaigua ndereti ĩyo ngwĩciria no ĩnenehe mũno mũno. Tũtikũmĩaria mũno tondũ tiyo yuma ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ tũrĩmĩaria. Ona no tũmĩarie Saimo na mwĩroreri witũ haha niĩ ndanaingatwo gwitũ. Nĩguo. Na ndinaingatwo tondũ nĩ ndoya kĩndũ kĩa mũndũ ndinaingatwo nĩ tondũ nĩ ndarĩ irio cia mũndũ ndaingatwo nĩ tondũ wa kũhonoka. Kũhonoka tu. Kũhonoka. Na kwĩ andũ tokwo Ngai irenda tũmĩrĩrie andũ aya tokwo na ti topic ĩyo tũkwaragia tokwo Ngai irenda tũmĩrĩrie andũ aya Saimo tondũ ndĩ haha nyũmbĩrĩrie mĩoyo tokwo mũthĩ Ngai irenda twarie topic ya kũmanĩrĩria. Nĩguo. Saimo niĩ ndahonoka na mwĩroreri witũ haha ndĩ andũ arĩa mahonokire mendete Ngai na njĩra nene mũno tondũ nĩ ndakwĩrire haha Saimo niĩ ndahonokire nĩgetha ndetere muoyo wakwa ndiahonokire tondũ nĩ ndĩrenda. Nĩguo. No niĩ gwitũ andũ arĩa manjũĩ a gwitũ Kandara hingo ĩyo nĩ gwakoragwo na akũrinũ arĩa makoragwo kuo ndiraiga akũrinũ nĩ ũru no nĩ gwakoragwo na andũ metagwo aroti igua akũrinũ arĩa metagwo aroti gatiribu-inĩ kau arĩa makoragwo kuo akũrinũ a tene metagwo aroti andũ acio matũraga mathiũrũrũkaga gwitũ makĩrehe ndũmĩrĩri honoke ndaga kũhonoka nĩ gũkua ngũkua. Okay. Niĩ na niĩ rĩ Ngai no. Okay. Ngona aca na mahota gũka ta njume ĩmwe mathiũrũrũke na moka rĩ niĩ nĩ kũra ngũra ndirenda kũigua ndũmĩrĩri ĩyo no ndiamenyaga ma nĩguo. Nĩguo. Na Saimo niĩ ngĩũka kũhonoka nĩ ngwĩraga haha niĩ nĩ gũkua ndakuaga. Niĩ ndagũrĩte ndawa ya ĩno ĩtagwo Firudan na ngaiga ũmũthĩ ũguo nĩguo ngwĩyũraga. Nĩguo. Na ngaiga ngwĩkĩra cuba ya mũico ngũnyua njohi nĩgetha andũ matikamenye nĩ kwĩyũraga ndĩreyũraga. Okay. Ndĩreyũragire. Cuba-inĩ ya mũico. Ngwĩkĩraga cuba-inĩ harĩa ka mũico nĩguo ngũmĩkĩra harĩa na ngeka guo na ngaiga tondũ niĩ nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ ndikwenda kũrutithia family itũ ciana iria ci thutha wakwa ndikwenda kũmarutithia wĩra mũnene mũno wa gũka kũnjetha Nairobi na matikona fair. Kana mbeca cia gũka cia kũnyinũkia gĩcagi. Koguo handũ ha ndinde ngĩkuira Nairobi, reke ngeyũragĩra gĩcagi. Okay. Na ngabangaga thabarĩ kĩroko tene, ngethamba na ngenjwo. Niguo. Ngagera njĩra ya kũndũ gwĩtagwo Kandara, ngaumĩra handũ hetagwo Kamũrũgũ, ndarĩ na 7,000. Hey. Ngambĩrĩria kũnyua, ngĩraga andũ heoi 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 heoi, tondũ niĩ ndĩrakĩbatara mbeca, nĩ njũĩ nĩ ndĩrakua. Niguo. No hwaĩ-inĩ ũcio ngĩingĩra kĩrabu kĩmwe, ngĩambĩrĩria kwĩra andũ manyue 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 maheo heoi, mũndũ nĩ arakua. Marĩ na macohi metagwo mafiesta, marĩ na gĩcuba kĩarĩ kĩnene mũno hingo ĩyo. Okay. Rĩu koguo kĩmũtũkũ kĩmwe gĩakuaga gĩcuba kĩmwe kĩnene gĩakuaga ngirathi ta 3.5. Ndathimaga na kĩumaga ciringi 100 rĩrĩ rĩmwe. Rĩu Ũrĩa 7,000 ndũngĩkĩhũnia rĩu nona 7,000 gĩcagi kĩgima. Ũkũhũnia gĩcagi kĩgima njohi na ndũkũgũrĩra othe nĩ arata aku. Niguo. No tondũ Ngai ndendaga ngui tahunjĩtie ũhoro ũyũ njaragia handũ haha. Niguo. Ũtukũ ũcio niĩ ndetio mbeca igũrũ nĩ nyuire, nĩ ndĩirwo tondũ ndatinda ngĩnyua, koguo ndĩ mũnogu nĩ kũrũra tondũ ndienda kwĩyũraga mũthenya na ndĩna ndawa ya kwĩyũraga ũtukũ. Koguo rĩu rĩ, ndawa ĩyo rĩ ĩ mũhuko, koguo ndĩrenda hwaĩ-inĩ biũ ũtukũ rĩ nĩguo ndĩyũraga. Andũ rĩ kĩroko rĩ rĩu mangore njĩke atĩa, nguĩte. Mwene nake kĩrabu rĩ aranjĩtia mbeca, ndirenda kũrĩha mbeca ici, no Ngai ũrangitĩra. No njĩra cia Waraga Ngai kũrĩha nĩkĩ? Ndiraigua hinya rĩu kũruta mbeca Oh. ndĩhe. Njugaga kĩarĩ o kĩũndũ kĩa Ngai, Ngai akĩndigithũkania na roho wa gĩkuũ. Na nĩ njĩraga andũ haha, roho wa gĩkuũ Simon nĩ ta ũrĩa mũndũ ang'araga nĩ maĩ, nĩ ta ũrĩa mũndũ anyuaga thigara. Ũkaigua wĩna andũ arĩa manyuaga thigara makaigua Wĩna nyota. Wĩna nyota. Imagine mũthenya ũcio ndatirire ngĩrirĩria kũrĩ tukarĩ ndĩite. Ngai. Ndaigua kĩũndũ kĩuma kĩningĩrĩirie gĩa kwĩita rĩ, gĩa kwĩyũraga, kũrĩ tukarĩ nyue ndawa, kũrĩ tukarĩ ndĩyũrage. Na nĩkĩo ndaigire haha na nĩngwenda kwaria ciugo ici nĩgetha heane ndũmĩrĩri yakwa tokorwo nĩkĩo Ngai ekwendaga ũguo, njarie ũguo. Na niĩ hwaĩ-inĩ ũcio Ngai angitĩire na njĩra ya mwanya. Niĩ ndakorire nĩ ndakomera metha kĩrabu, ũrĩa mũndũ akomagĩra metha, nĩ ndakomera metha kĩrabu. Na andũ othe nĩ mainũka mandiga. Niĩ gũgĩkia kĩroko rĩ, ndakorire niĩ kĩrabu nĩ niĩ ndĩ nyika na kacini yakwa. Okay. Tũrĩ kĩrabu. Rĩu mwene kĩrabu aronyire ndekũnjĩtia mbeca, arabora indo iria ndĩrarĩ nacio, na rĩu arahingĩra kĩrabu. No kĩrĩa gĩatũmĩte Paul itakinyĩte hau rĩ, ndathire kuma nja, ngĩkora mbura ĩrĩa ĩ nja, yurĩte mbura ta ĩrĩa yeragwo nĩ ndemethio yaurĩte gwa kĩgo. Nĩ ũrona mbura ya kĩboboto, mbura nene mũno, ngiuga ndigũthiĩ kwĩita na ndigũthiĩ kũnyua ndawa na ndigũthiĩ kwĩyũraga na mbura, reke njoke kĩrabu mbura ĩkĩe. Hau nĩho ndakomeire metha. Na nĩ njugaga nyonaga ta ndakomeire ndagĩka 2 tu. Okay. Cia nĩ taguo ndakomeire metha. 2 minutes. No cio ndakomeire metha. Kumanagia na hau rĩ, Weiguire kĩroko? Ndeiguire niĩ kĩroko. Okay. Na ndathiĩ kũrora nĩ kacini yakwa twĩ nake. Nderire Ngai mwathani rĩu ndĩ kĩrabu ndĩmũhingĩre. Rĩu twĩ na kacini yakwa. Mwathani honokia kũrĩ roho wa gĩkuũ. Mwathani honokia. Honokia. Ngĩrĩra ĩ. Ngĩrĩra andũ a gwitũ gĩcagi nĩ moĩ. Rĩu ndĩaria ũhoro wa gwitũ gĩcagi. Ngĩrĩra, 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 ngĩra Ngai honokia kũrĩ roho wa gĩkuũ. Mwathani, tondũ ndĩraigua nĩ kĩndũ makĩrahatĩka biũ. Rĩu ndaumire na ndawa ĩrĩa ĩ mũhuko tondũ andũ nĩ mokire kũhingũrĩra. Okay. Na andũ arĩa maroka kũruta roko rĩ, rĩu makĩngora hau. Makĩnjũria karĩ kĩ kĩũru mwaũra. Niĩ ngĩmera niĩ maũndũ marĩa niĩ ndĩrabangĩte. Makĩoya ndawa ĩyo yarĩ ya kũhanda mĩciri yetagwo Firudan, makĩmĩikia kĩoro. Nĩguo. Na Caitani nake hingo ndegwĩtĩkia. Ndikwĩita. Nĩguo. Rĩu ningĩ ngĩambĩrĩria kũnyua karũbũ, kĩendagio ciringi ikũmi, gĩgathate cuba. Ngĩnyua, ngĩnyua, ngĩnyua. Ngiuma, ngĩthiĩ kuma hau nja rĩ, Caimo hau nĩho ndacemanirie na mũtino wakwa. Okay. Nĩguo ndineyũraga. Ũtukũ nĩ ndegire kwĩyũraga. Nĩguo. Mũthenya Caitani ndanetĩkia ndikwĩyũraga. Ndacemanirie na atumia agũrũki arĩa morũraga mburoti. Okay. Mũtumia ũcio ndamakorire rĩu magĩthandũra mbembe mena atumia angĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa ngoma. Ũngĩona tũkĩaria maũndũ maya, Caimo tũtiaragia tũrĩ agũrũki, nĩ tũĩ maũndũ marĩa Caitani ekaga. Na nĩ tũĩ pattern iria Caitani ahũthagĩra, tondũ nĩ tũĩ Caitani biacara ciake nĩ ithatũ: kũiya, kũnũha na kũraga. Nĩ ma. Mũtumia ũcio rĩ, ngĩkora atumia mathandũraga mbembe, ngĩmera reke ndĩmathandũrithie mbembe. Mũirĩtu, mũtumia mũgũrũki aumire na kũu nja, agĩũka akĩnjĩra ehera gatĩ-inĩ gakwa. Gatĩ-inĩ gake rĩ nĩ kanyeki. Kanyeki-inĩ nĩ gatĩ-inĩ gake harĩa ikaraga. No mũthĩ guo njokaga gũka kũ realize tokorwo nĩ kingdom-inĩ yake. Oh. Akĩnjehera kingdom-inĩ yake. Ĩĩ. Tũkĩambia kwambicana no ndĩ mũrĩu. Ĩĩ nĩguo. Rĩu kumanagia na hau atumia acio makĩnja atĩrĩrĩ, ehera, mwĩrehere, mweherere. Ona njeherete ndehera. Mũtumia ũcio aumire na kũu thutha akĩninga gũtũ gũkũ. Simon ndiĩ ndaringwo mũringĩre. Ndanahũrwo nĩ mobu tondũ niĩ ndanahũrwo nĩ mobu Kayore. No niĩ ndiĩ ndaringwo nĩ ngoma ũrĩa yaningire. Tondũ ĩyo yaningire, yakĩningire ngĩigua gũtũ gũkũ gwakwa kwamba ti, gũkĩihũra nduma. Ngĩaga ngiuga nguma haha ndaigua. Nĩ ngũigua. Ndiaiguire. Rĩu ngĩire nduma, gũtũ gwakwa kũrĩ o hau, kwĩna ruo. Ngĩthiĩ toro. Hingo ndikĩna family nĩ yũrĩte. Okay. Rĩu ũmenye wĩ nyika rĩu. Rĩu ngĩthiĩ toro. Ndakoma ũguo ithaa rĩa thaa thita. Ndakorire gĩtanda gĩakwa kĩihũrĩte thakame. We? Ningirwo thaa thita cia mũthenya. No thaa thita cia ũtukũ igĩkinya. Harĩa ngomeire ũguo haihũrĩte thakame. Rĩu rĩ, tondũ roho wa gĩkuũ nĩweherie thĩinĩ wakwa rĩ, ngĩambire kuga mũndũ akuaga ũũ. Oh. Ngĩta andũ a gwitũ, ngĩmera andũ arĩa thibitarĩ. Na nĩ kuma gwitũ nĩ ndĩgũtwara haitũ. Harĩa ndatwarirwo thibitarĩ nĩ handũ hanene mũno. Ngĩtwarwo. Nĩguo. Ngĩthiĩ ngĩheo matawa, ngĩrwo kĩroko, ngĩandĩkĩrwo marũa ngathiĩ Thĩka. Rĩu nĩguo ndagĩthiire process ya thibitarĩ. Matũ makwa gũkũ gwathambio rĩ, tondũ kwaumaga icunguruma cia, nĩwona, nyamũ, kwaumaga tarĩ mahiga. Kwaumaga mahiga, mahiga ma thakame. Waikaranga ũguo rĩ, nĩ ta gĩkũmbũrũ, gĩkũmbũrũ gĩa thakame nyitanĩte. Clot, Clot cia thakame. Mathambio matũ makwa makĩũra. Hau nĩho mũtũrĩre ndoneire rĩu mũico wa gũtũra gwakwa. Yaani caitani rĩ, ndana nyingĩire roho wa gĩkuũ, ndarega kwĩyũraga, agerera mũgũrũki, nĩgetha rĩu kumanagia na hau rĩ, ndĩmene na Saimo rĩ, ndigĩrĩre mũtũrũ wakwa rĩu kumanagia hau, ndĩite biũ. Ithe ndiregire kwĩyũraga ũtukũ. Ndĩyũrage rĩu biũ tondũ rĩu ndirĩ matũ. Rĩu ndirĩ na njĩra, tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũndũ ũtarĩ matũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenda. Saimo ona ithuĩ tũkwendaga tondũ wĩna matũ. Ũmũthĩ ũguo mũndũ ũtarĩ kĩndũ mangĩteithania na mũndũ ũrĩa ũngĩ, Saimo nĩ hinya mũno mũndũ ũcio amwende. Nĩ ma. Rĩu niĩ ndatuĩkire kĩmene thĩinĩ wa family. Gũtirĩ mũndũ wendaga kũnjigua, gũtirĩ mũndũ wendaga kũnyona. Andũ aitũ Nairobi ndingĩcoka, indo ciakwa ndatigĩte gũkũ Nairobi, indo ciakwa cia nyũmba ikĩũra, mũtũrũ wakwa kumanagia na hau ũgĩthinĩkana. Mũtumia nĩ orire. Mũtumia nĩ orire, ndirĩ. Ndirĩ kĩndũ ingĩta gĩakwa rĩu. Ndirĩthiĩ kwa mũndũ, niĩ ndirĩ ndarĩmia. Niĩ ndirĩ ndarĩmia. No he mwanake warĩmagia agoka aheo indo ciake, agoka tũkarĩa. Na rĩrĩa rĩngĩ arĩhia kĩbarũa, agoka tũkagayana indo icio nake. Akanjĩra tũrĩme rĩu. Tũkarĩma, tũkarĩma, tũkarĩma. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ndoka kũũmĩrĩria rĩngĩ mũndũ Saimo ũkinyĩte mũico, na mũndũ hihi ũrona atĩrĩrĩ, ta mũtũrĩre wake ũkinyĩte mũico. Ndoka gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa rita rĩngĩ. Na hau Saimo ndĩ thĩinĩ wa situation ĩyo ndageragĩra. Hingo ndirĩ matũ. He hĩndĩ ĩmwe ndakenirio mũno nĩ Ngai. Na Ngai akĩngegia, ndarĩrire maithori. Tondũ ndakũria cũcũ witũ nĩ mũkũrũ mũno nĩ ngwĩraga. Nĩ wa 1915. Ona thaa ici eho. Na cũcũ witũ andũ acio makũra nĩ magĩaga na depression. Nĩ arĩ depression. Nĩ ũnjĩraga atĩ ona nĩ aregaga kũrĩa nĩguo akue. Nĩ aikaraga nginya thikũ mũgwanja akarega kũrĩa nĩgetha akue. Rĩu ndamũkorire iguoyo. Niĩ ndĩ thikũ ya kau ya gatatũ. Niĩ hũtĩte, ndaigua njoka ikĩrĩa nguo. Nĩguo. Nĩ kũhũta thikũ ya gatatũ, menye ndithiaga bara na ndithiaga kĩ. Na ndĩrenda kwĩra andũ othe nĩgetha nguonie hinya wa Ngai. Na nĩgetha Saimo nguonie Ngai ũrĩa ekaga. Toko Ngai irenda tũmanĩre, ngũmĩrĩrie haha. Toko Ngai irenda nyũmbĩrĩrie mwĩroreri witũ. Nĩguo. Ta imagine ndakorire cũcũ arugĩte hingo ĩyo kwarĩ kĩndũ ithaa rĩa thaa inyanya. Cũcũ witũ ena depression. Cũcũ witũ ona ndoĩ kana ngoragwo kũu. Ndieciagia nĩ ũramenya kana ngoragwo kũu. Ndakorire arugĩte gakima ka nyanya. O ũguo ge kahiũ. Tondũ ndiahingaga mũrango, nĩgetha mũndũ gũka kũndeithia thĩinĩ wa nyũmba oke andeithie. Nĩguo. Cũcũ aingĩrire mũrango, agĩũka akĩrehe gakima ka nyanya. Ma o rĩrĩ gatarĩ kahoro, ngĩgakora metha-inĩ, na nĩ ndagurumũka. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ wanjĩrire. Ma ndakora gakima karĩa niĩ ona ndiendire kũmenya nũ ũrehire. Nĩ ũrĩa ndarĩ mũhũtu ndakarĩire, no ndarĩire ngĩrĩraga. Ngĩraga Ngai, kama mwathani ũhana atĩa? Yaani waragĩria agũrũki. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa kũnyonia mwathani nĩ ũnyendete. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa kuonania Ngai ndũrĩkĩtie naniĩ. Angĩkorwo mwathani ũkwarĩria mũndũ ta ũcio ũtarĩ na meciria makinyanĩru, na akaruga ngima na agoka akaigĩre haha ona ndoĩ kana nĩ njugaga kana ndinjugaga. Mwathani, gĩkĩ nĩ kĩonereria gĩa kuonania atĩ nĩ ũnyendete. Nĩ ndona wendo waku na igua wĩ mũhũtu. Niĩ ndarĩire gakima kau Saimo na mũrori witũ, niĩ ndĩrĩte ngĩrĩra mũno, ngĩra Ngai nĩ thengiũ mwathani, nĩ ndona ndũrĩkĩtie naniĩ. Ndaimagine mũthenya ũngĩ gũgĩkĩa rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na topic itũ na mbere, ndakorire Ngai nĩguo njarĩirie twĩna andũ acio manyuaga bangi. Gatagatĩ-inĩ ka andũ a bangi Ngai akĩnjarĩria akĩnjĩra ndĩrenda gũgũcokia mora rĩngĩ, ndĩrenda gũgũcokia mora rĩngĩ. Mũndũ ũcio tondũ nĩ mũndũ twandaikara nake nyũmba ĩmwe, nĩ mũrata wakwa etagwo Jimmy. Ngĩmwĩra Jimmy kwĩna ũndũ Ngai aranjarĩria. Na hingo ĩyo Saimo ndatigĩte tũmaĩ twa gwĩthamba nja nĩgetha njũke ndĩthambe. Ndathiĩ kuoya tũmaĩ tũrĩa ngĩigua mũgambo ũrĩa ũranjĩra ndĩrenda gũgũcokia mora rĩngĩ. Saimo niĩ ndarĩrire ngĩra Ngai mwathani ndagũcokeria ngatho tondũ andũ arĩa moĩ voice ya Ngai, mũgambo wa Ngai ũrehaga thayũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akwarĩria mũgambo ũcio wothe ũrehaga thayũ thĩinĩ waku, ona ũgũkinyĩte mũthia ũkambĩrĩria kũigua mama nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo nĩguo ndaiguire. Na mũthenya ũyũ ũngĩ gũgĩkĩa tondũ ndiumĩrire bara rĩngĩ, niĩ nĩ ndaiguaga tũnyoni tũkĩtana onokorwo ndatũiguaga twa umbari. Rĩu Ngai nĩambĩrĩrie gũthondeka matũ makwa rita rĩngĩ. Ngai nĩambĩrĩrie gũ create matũ, gũthondekera matũ rita rĩngĩ. Ngĩikara rĩu hingo ĩyo matũ makwa no marathondekwo. Nĩguo ndecirie gũka gũkũ Nairobi. Njoke tondũ rĩu ndarĩ na kanyũmba gakwa na tũindo twakwa. Bado ndũrĩ ũraigua? Nĩ ndĩraigua, no ndĩratua kũigua kwa nĩ Saimo araria rĩ, ndĩramũiguire kũndũ kũnene mũno. Na ndĩrabocwo njĩke gũtũ ũguo rĩu thikĩrĩrie wega mũno. No no ndĩraigua, no rĩu ũgakorwo atĩrĩ ti ta ũrĩa ndaiguaga, no nĩ ndĩraigua, nĩ ndĩrambia kũigua, nĩ ndĩrambia kũigua rĩu hanini. Ngĩthiĩ ũguo o ũrĩa gũikaraga ũguo Saimo noguo matũ makwa mathiaga makĩiguaga. O ũrĩa gũikaraga ngaigua matũ makwa mathiaga makĩiguaga ũguo. Nĩ ndecirie atĩrĩrĩ, njoke Nairobi nĩgetha njoke ndore indo ciakwa. Ndoka gũkũ Nairobi, hau niho ndagĩire kahinda karĩa karitũ mũno tondũ ngari ciatua gũkinyanga ũrĩa ihũraga hũni, ciatua gũkinyanga ũrĩa ikinyangaga thĩ rami, ngari icio ciakinyangaga matũ makwa thĩinĩ. Ngai, ũgaciguaga thĩinĩ? Rĩu ngĩciguaga matũ-inĩ thĩinĩ. No igua ĩyo hũni ihũragwo handũ haigambĩre gũkũ, ndacigua na gũkũ thĩinĩ. Rĩu nginya ndabocagwo kũhinga matũ makwa nĩgetha ndige kũigua mĩgambo ĩyo ndĩraigua, tondũ matũ makwa ti marĩku. Na nĩ ndirikanaga na nĩngwenda kwaria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩgetha andũ metĩkie Ngai, na nĩgetha andũ matige kuona ka Ngai gatakoragwo kuo. Saimo hingo ĩyo tondũ ndirĩ kũndũ ingĩathire, ndakomire mũthurwa, ngĩkoma gũkũ mũthurwa kĩwanja-inĩ. Na nĩ ndaririe Ngai ciũria nyingĩ mũno tondũ he magogo mokaga kũu mũthurwa ũtukũ magakoma mĩtĩ-inĩ ĩyo. Nderaga Ngai mwathani, indo iria nĩ ũcihete ũgũnĩire nyũmba, tondũ niĩ mũndũ ta niĩ mwathani niĩ ndĩ nja. Na nĩ ndirikanaga ndathire kũrĩ andũ acio mendagia mũgũka ũtukũ ũcio, na ngĩkora nĩ mũgũka marendia, na he mũndũ ũmwe wokĩte kũgũra kamũgũka hau, makĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa Ngai. Mũndũ wa mũgũka ena ka Gideon Bible, akĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa Ngai. Na ambĩrĩria kwaria ũhoro wa Ngai rĩ, akĩruta ka Bibilia karĩa hingo ona korwo ndiraigua wega rĩ, nĩ ndambire kũigua ũrĩa marerana, tondũ nĩ ndĩranire ndoĩ kiugo kĩa Ngai. Ngĩmera ũguo tiguo, ngĩmatarĩria. Mũndũ ũcio wakomete nja wa mũgũka anjĩrie kiugo kĩmwe, Ngai nĩ agakũririkana mũno, na Ngai nĩ agakũrathima mũno, na Ngai angĩgakũrathima rĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Saimo nginya mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũguo niĩ ndirĩ ndamona. Ndikwenda kuga Ngai ndandathimĩte, niĩ Ngai nĩ andathimĩte, no ndirĩ ndona mũndũ ũcio. No ũmũthĩ njũkaga gwĩciria atĩrĩrĩ, Ngai endaga kũnjĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkariri Ngai ingĩgakũrathima rĩ, ndũkanariganĩrwo nĩ andũ ta aya. Na nĩkĩo Saimo ũmũthĩ niĩ ndirĩ mũndũ ũthinĩkanagia. Mũndũ ona angĩũka kanitha-inĩ ahana atĩa, mũndũ ona angĩũka kanitha-inĩ ena gĩko ahana atĩa, ona angĩkorwo nĩ mũnyui wa njohi, ona angĩkorwo nĩ mũnyui wa bangi, ona angĩkorwo nĩ mũgũrũki, mũndũ ũcio ndĩmuoyaga tondũ kwĩ handũ Ngai andutĩte ndanakorwo handũ-inĩ station ya mũthemba ta ũcio, na arabu mũndũ nĩ anjĩrire ndikanariganĩrwo nĩwe, no akorwo tiwe, no ndikanariganĩrwo nĩ andũ a mũthemba ũcio. Saimo ũmũthĩ kwĩ andũ maratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, Saimo maragerera ruo, maragerera moritũ, magĩte mwĩhoko. Ndoka haha kũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ ahotire kũnyũmbĩra matũ, angĩkorwo Ngai nĩ ahotire kũmba mũtũrĩre wakwa na kũnjokia harĩa hagĩrĩire rĩ, nĩ atĩa Ngai angĩremwo nĩ gwĩka? Rĩngĩ tokorwo ũratwĩrorera haha ma wanyuire njohi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũgĩtuĩka gĩthece, ũkĩona hihi tokorwo hihi thĩinĩ wa njohi-inĩ ĩno rĩ, ma nĩ ũgeragia kuma njohi-inĩ ĩyo, rĩngĩ ona mũtumia agĩgũtiga, Ciana igĩgũtiga ũgĩtuĩka gũtirĩ mũndũ wendaga gũkwĩra ũhoro waku. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona Pastor Samuel o hau ndananyua njohi, ndanakoma nja, ndanaikara mũtũrĩre wa ũrĩa wothe mũru ũngĩikarwo nĩ andũ. Na Ngai rĩ nĩ ahotire kũnjokia na kũndũgamia rita rĩngĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, onawe Ngai rĩ no ahote gũkũmba rĩngĩ na agũcokie. Niĩ Saimo mũtumia wakwa na nĩaranjigua haha, mũtumia wakwa acokirio tondũ acokire gwakwa tondũ mwathani nĩathondeka. Ĩĩ ko ndathondekete ndangĩacokire. Nĩguo. Anyita. Na kwĩ ũmũthĩ toko Ngai ndenda twarie maũndũ maya. Toko hihi he mũtumia ũrĩte tondũ nĩatiga mũthuri wake. Tondũ mũthuri wake rĩ nĩatuĩkire mũru, tondũ mũthuri wake nĩathĩnire, tondũ mũthuri wake nĩaingĩrĩire maũndũ matarĩ mega. Ĩĩ nĩguo. No ũmũthĩ ũguo rĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, handũ ha kũmũtiga rĩ nĩ ũmũhoeire Ngai amũthondeke. Ngai amũthondeke. Nĩguo. Na nĩkĩo tumia rĩ arĩa mũratwĩrorera rĩ mwĩrutei Pastor Sam. Mwĩrutei. Ngai nĩ athondekire Pastor Sam na ũmũthĩ ũguo rĩ niĩ nĩ hunjagia kiugo kĩa Ngai. Na hunjagia kiugo kĩa Ngai kiumĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Na ndiokire kwa Ngai atĩ tondũ nĩ ndũngĩ ndagĩte wa gwĩka. Ndokĩte kwa Ngai tondũ niĩ nĩ ndarĩ na koro ya Ngai. Na Saimo tareke ngwĩre ũguo, andũ arĩa deliver, andũ arĩa magakũra family ciao, andũ arĩa magacenjia mĩtũrĩre yao, oko kwĩ andũ caitani arũaga nao nĩ andũ a mũthemba ta ũcio. Tondũ kĩndũ caitani nĩoĩ atĩrĩrĩ, Saimo andũ aya rĩ, mũndũ ũyũ nĩakarehe kĩhonia gĩa family, mũndũ ũyũ nĩagathondeka family yao, mũndũ ũyũ nĩagathondeka mũciĩ wao. Caitani nĩarũaga na andũ acio mũno mũno mũno, magakũra family ciao, andũ arĩa magacenjia family ciao. Na nĩkĩo ũmũthĩ ũguo andũ aingĩ mũno maratwĩrorera haha, Saimo andũ aingĩ me njohi-inĩ, andũ aingĩ me bangi-inĩ, andũ aingĩ ihiko ciao ciathirire, nĩ andũ mangĩrehe impact thĩinĩ wa family ciao. Na tondũ caitani nĩoĩ ũguo rĩ, kĩrĩa endaga gwĩka rĩ nĩ kũmaũnũha, nĩ kũmaiya na kũmũraga, tondũ nĩgetha nĩ moĩ andũ aya nĩ magatuĩka kĩndũ. Saimo tarora mũndũ ta Joseph. Nĩguo. Mũndũ ũgatuĩka kĩndũ, mũndũ ũkahe andũ gĩa kũrĩa. Nĩguo. Eruo-inĩ, eirima-inĩ. Nĩguo. Ũmũthĩ andũ aingĩ maratwĩrora me njohi-inĩ. Na nĩkĩo njugaga haha, na Saimo nĩ ũgwĩtĩkĩra, ndĩna ministry ndĩrenda kwambĩrĩria ya gũthiũrũrũkaga na rori. Nĩguo. Njoe rori njĩkĩre maguta, thiũrũrũke, tũkarĩrie andũ acio, kũrĩa andũ mataingagĩra, ũrĩa kwĩragwo andũ matihunjagia mba, tũkaingĩra mba icio, tondũ caitani nĩ kũiyaiyĩte andũ, akamatwara mba. Mũgathiĩ mũkarũgama hau mũkahunjia andũ macio makaigua. Tũgathiĩ tũkahunjĩria andũ acio, tũkamĩra ndĩ haha, niĩ Ngai nĩ ahotire kũnjenjia, tondũ ũmũthĩ ũguo kwĩ Joseph, ũmũthĩ caitani amanyitĩte, akamatwara ndawa-inĩ cia kũrebia, akamathigithania me mĩgũka-inĩ. No Saimo tũngĩhota kũmahĩmbĩria, tũmarehe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, tũmere nĩ kũrĩ Ngai ũthondekaga. Na nĩkĩo niĩ Saimo ndikahunjia ta andũ arĩa angĩ, niĩ ndigeka ta andũ arĩa angĩ, tondũ niĩ nĩnjũĩ Ngai andutĩte kũndũ gũtarĩ, akandua kĩndũ kũrĩ. Niĩ Ngai nĩ kũndogota, nĩ neema, nĩ ũtugi wa Ngai ũndogotete. Nĩguo. Ndarĩkia na rĩrĩ, ndauma hau Saimo rĩ, ndahonoka rĩrĩa ndahonokire rĩngĩ caitani rĩ, ndanetĩkĩte ndahonoka. Ndanetĩkia nĩ wahonoka. Rĩu nĩ ndahonoka. Na ngĩtua matua rĩu kumanagia na ĩno ndagĩka ĩno, niĩ ngũhonoka rĩu biũ. Na Saimo ndũĩ andũ nĩ mahonokaga, no andũ matitĩkagĩra kũhonoka biũ. Nĩguo. Kũhonoka rĩ nĩ kwenda Ngai na meciria maku na ngoro yaku yothe. Na wendete Ngai na meciria maku na ngoro yaku yothe, Saimo gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩ tondũ wa Ngai. Rĩu niĩ ndahonokire ndakũrire andũ mendete Ngai. Niĩ ndambirie gũthiĩ morning devotion. Ũmenye niĩ ndĩrahonoka nĩgetha ndetere kĩ muoyo wakwa, nĩ ndĩũka gũkũhe story kangĩ ũtoĩ. Ndĩrahonoka nĩgetha ndetere mũtũrĩre wakwa na ũrakaiga mũhohio nĩkĩ? Na muoyo wakwa nĩkĩo gĩatũmaga niĩ wone ngĩka atĩa ngĩhonoka. Nĩguo. Gwitũ gũtiahonokagwo. Nĩguo nĩ wanjĩrĩte. Na nĩ ngwĩraga mũndũ ahonokaga agakua. Rĩu niĩ ndamenyire atĩrĩrĩ, no kinya ndũe na kĩrĩa kĩrũaga na family itũ. Na niĩ ngũhonoka niĩ nyumĩte kuo, either kana nĩ gũkua ngakuĩra kwa Ngai, niĩ ngwĩneana na meciria makwa na ngoro yakwa yothe. Ũguo nĩguo ndekaga. Ndakũrire rĩu andũ mendete Ngai, andũ marathiĩ kanitha thaa mũgwanja hwaĩ-inĩ, na rĩngĩ nguongerera nginya thaa mũgwanja. Koguo niĩ ndarutaga wĩra, ndaumaga ndokagĩra thinacara, ngathiĩ mahoya, ngauma thaa igĩrĩ ngoka ngaruta wĩra wakwa, thaa mũgwanja ngathiĩ lunch hour, ndauma lunch hour ngoka hwaĩ-inĩ handũ ha ũrĩa andũ matindaga mburoti meke atĩa rĩ, makiũrũra rĩ, ngathiĩ kanitha-inĩ. Nĩguo. Ngauma kanitha-inĩ thaa igĩrĩ thaa ithatũ rĩu ngoka toro. Ũcio nĩguo mũtũrĩre wakwa warĩ wa mahoya. Nĩguo. Na Saimo Ngai nĩ anguũrĩirie maũndũ maingĩ mũno. Gatiribu-inĩ kau maũndũ maingĩ ma gwitũ, maũndũ maingĩ mũno itoĩ. Ngai akĩhe ũguũrio mũnene mũno, na Ngai agĩtĩkĩra kũnjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrũaga nakĩo. Na hau nĩho ndonire Ngai na njĩra nene. Saimo, tareke njĩre mũndũ ũratwĩrorera, Saimo, o ũrĩa weneana kwĩ Ngai, ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra thĩinĩ waku. O ũrĩa werekereria kwĩ Ngai, nake Ngai nĩguo erekagĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na agagũtongoria. Saimo, hau nĩho ndamenyire kũhũthĩra ritho rĩa Ngai. Ngĩambĩrĩria kuona maũndũ ma gwitũ famĩlĩ, kĩrĩa kĩgiaga famĩlĩ. Ngai akĩnguũrĩria maũndũ maingĩ. Nake Caitani hingo ĩyo akĩambĩrĩria rĩu kwĩyumĩria. Witchcraft ĩkĩambia kũrũa na niĩ, magogo mbea ikĩambĩrĩria kũrũa na niĩ mũno. Ndauma ndoka hingo nĩguo ngwĩraga ndathiaga na tũnyoni na kanyoni umĩte thutha, kanyoni kanyumĩte thutha, ndoka gũcera haha, rĩu kanyoni kangĩoka haha. Na ndatua kuma kanyoni kaume na niĩ, rĩu ndatũraga ũguo na kanyoni. Ndoka Nairobi, kanyoni ningĩ gagoka, kanyoni twagathiĩ nako babu, ndathiĩ gwĩthamba, kanyoni gakaingĩra babu, tũcicio tũrĩa twa harĩa igũrũ. Ũcio nĩguo mũtũrĩre. Na Ngai hingo agĩtĩkĩra gũtũma mũndũ, akĩnjia kũrĩ roho gũka wĩheanĩtie na nyoni, na nĩ mũndũ itoĩ arĩ mũtumia, twamwĩtaga dada. Akĩhe message ya kanyoni kau twĩ gĩcagi, ngĩmwĩra kanyoni kau ona kwĩ nako nĩ ndaigaga nĩ roho mũtheru wa Ngai, niĩ njihũrĩtwo githĩ nĩ Ũreciria nĩ roho wa Ngai? Niĩ ndĩreciria rĩu ciĩko ndaticaga Ngai atĩa? Ahete nyoni Ngai ĩkuage thutha. Niĩ Ngai ahete nyoni, rĩu niĩ rĩu niĩ oparĩtaga na nyoni, na nĩ tũrĩ ũkaga kwaria ũhoro wa kũdesign wa kũdesign maroho no Niĩ mũtumia roho ũcio wakwa wĩ igũrũ. Ĩĩ, niĩ roho wakwa wĩ igũrũ. Nĩguo. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wona mũndũ gũkũ agĩtembea na nyoni, ũrĩ wona mũndũ mũihũrĩrĩre ta niĩ? Na nyoni ndĩrora. Na nyoni ndĩrora, ĩroka ĩgaikara nginya nyũmba. Na Ndĩrona nĩ ngoma. nginya ũtukũ. Ũrĩ wona nyoni ũtukũ? Na yokaga nginya gĩtanda, mũtumia wakwa nĩonete managi. Yokĩte nginya, yokaga nginya gĩtanda-inĩ. Okay, tondũ rĩu nĩ acokire. Mũtumia rĩ, mũtumia nĩ ndĩkũrora ũrĩa acokire rĩu rĩ. Andũ wanjĩrire hĩndĩ nginya wathire akorete ithe na banga. Nini ĩ ti ngoma. Tareke ngwĩre, nĩ ngoma. Seimo, ũkiũria tũkĩaria maũndũ maya rĩ, no ngũhe ũrĩa ngoma arutaga wĩra. Na nĩ wega mũno tĩrĩrĩ nĩ tũroka kwaria haha. Kĩndũ kĩa mbere no nginya wambe ũmenye atĩ nĩkĩ kĩroaga kwanyu, nĩkĩ kĩaragia kwanyu. Nĩguo. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ waragia kwanyu? Ũngĩhota kũmenya maũndũ macio rĩ, Simon, nĩ ũkũhota gũtoria maũndũ marĩkũ. Nĩguo. No ũtarĩ wamenya nĩ ũthamaki ũrĩkũ waragia, Simon, nĩ ũkũ ũthamaki ũcio rĩ nĩ ũgũgũtoria. Na nĩkĩo Ngai aheire revelation ya kĩrĩa kĩaragia gwitũ na kĩgongona kĩrĩa kĩaragia gwitũ, nĩgetha kumanagia na hau rĩ hote gũgĩtoria. Nĩguo. Tondũ korwo nĩ ndiamenyire nĩ kĩrĩkũ, ndingĩahotire gũtoria kĩgongona kĩu. Nĩguo. Rĩu ndahonoka rĩ, nĩkĩo ndiga ũhonokio wĩ mbara. Ndahonoka rĩ, rĩu rĩrĩa ndahonokire, nĩ ndendire Ngai na njĩra nene mũno. Nake Caitani akĩmenya rĩu kĩrĩa ngwĩka. Nĩ wahonoka ĩ, gũkũ gũtionokagwo. Ngũkũmenithia andũ anyu. Ngũmenithie a mama wanyu. Ngũmenithie cũcũ wanyu ũrĩa ũkũrerete. Nĩgetha ũtige na ũhonokio ũyũ. Na hingo nĩguo famĩlĩ itũ yaikarire Gatundu ĩ hamwe. Na magĩthiĩ meeting yarĩ ya mweri 7 wa 10. Tondũ nĩ ndandĩkĩirwo karatathi kau ga kwĩrwo nĩ ndĩraingatwo Haya. nĩ famĩlĩ. Ngĩoya karatathi kau, ndagekĩrie mũhuko, ngĩambĩrĩria gũkahoeragĩra mwathani. Aya nĩo mandĩkĩte ũguo. Na ti kĩ ũmenye ngandĩkĩtwo nĩ famĩlĩ, na cibũ wa gwitũ rĩ akahũra mũhũri, ndĩrona one ngoma. Waingatwo nĩkĩ? Atĩ kũu ti gwitũ. Na nĩ ti kwanyu. Ti gwitũ tondũ nĩ kwa mami, niĩ ndirĩ gwitũ. Tiguo ndĩrakiuga we ndũrĩ kwanyu. Mamu wanyu tondũ rĩu we ndũkĩrĩ baba wanyu. Niĩ ndirĩ baba. Ndĩrĩa warereha. Rĩu niĩ rĩ, ndirĩ mami nĩ Nĩ akuire. akuĩte, brother yaku nĩ akuĩte. Na ndĩrenda kuga atĩ nĩ ũrona mũcemanio wa Caitani, conference nyingĩ ona wonaga meeting nyingĩ thĩinĩ wa famĩlĩ rĩ, meeting icio ti Ngai ũkoragwo ũcibangĩte. Meeting icio ikoragwo ci cia Caitani. Nĩ mĩcemanio ya Caitani. Makandĩka marũa na magacoka magatwarĩra cibũ, na cibũ akahũra mũhũri, mũndũ ũcio aingatwo. Ũcoke ũnjĩre ũti ngoma. Ndoka ndanengerwo marũa marĩa ndarehirwo nĩ kapteni makuga nĩ ndĩrate andũ toro, nĩ ndĩratire cũcũ witũ mũrogi. Kamwĩtĩte. Kũ na nĩ mĩthaiga tu ndarutĩte gwitũ. Nĩ matumbĩ ndarutĩte na matiakĩrĩ make. Ndamarutĩte mũrango-inĩ. Matumbĩ mathikĩtwo mburemu-inĩ cia mũrango-inĩ witũ harĩa tũingaragĩrĩra, hagacoka hagathikwo icunguruma cia nyũngũ, hagacoka hagathikwo Mũcumarĩ hagacoka hagathikwo tũrũrigi tũhana tarĩ tũuthi tũthiũranĩte na twĩ tĩri-inĩ no twĩna nĩ tũtheru. Ngai akĩenda kũnguũrĩria twĩ tĩri-inĩ no nĩ tũtheru. Tũhana twĩ tĩri na tũtirĩ na gĩko. Ngĩtũrutania na ndatũrutania hau nĩ Roho Mũtheru wa Ngai wandeithirie na ti ũndũ tondũ ti kĩũndũ ndabangĩte. Ona nĩ ũrĩa andũ maikaraga hau ha ũguo maikarĩte. Rĩu rĩrĩa ndarutire tũindo tũu Caitani nĩ arehire thĩna mũno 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 tondũ ndambĩrĩria gũthũkangia magongona make. Na hau nĩho ndonire hinya wa Ngai ũkĩruta wĩra na njĩra nene mũno thĩinĩ wa mũtũrũ wakwa. Ndionete hinya wa Ngai na yani kana ndieguũkĩirwo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra. Na Simon tondũ nĩ ndetire andũ arĩa marĩ a itũũra ritũ magĩũka hau rĩrĩa ndarutire indo icio na ciohanĩtio hamwe na ci mũrango-inĩ gwitũ ũkĩingĩra. Rĩrĩa ndacirutire ciothe rĩ, Ngai nĩ ndamũririe ciũria ngĩmũria Mwathani, matumbĩ maya maigĩtwo haha nĩkĩ? Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, matumbĩ maya maigĩtwo haha nĩgetha bamĩrĩ yanyu ndĩkanae gũgatherema, mũtikanathereme, mũtikanatũrĩkanie, yani thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu rĩ gũtikanagĩe ciana, mũtikanaciarane. Nĩkĩo matumbĩ maya mogetwo makaigwo haha. Ngĩmũria ĩ gĩtunguruma gĩkĩ kĩa nyũmba kĩa nyũngũ, ũguo nĩguo mĩtũrĩre yanyu yũragĩtwo. Na wa kerĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkahikania. Ngĩmũria ĩ mũcumarĩ, Mwathani akĩnjĩra ũcio mũcumarĩ ũigĩtwo hau nĩgetha gũkũ gũtikanae mũndũ ũgaka na maũndũ manyu gũkũ matikarũma. Koguo mũrĩambagia maũndũ makamatiganĩria. Na nĩ nginya brother yakwa niĩ ona nĩranjigua haha, brother yakwa ahandaga mĩciri twĩ gĩcagi, o rĩrĩa akinya gũtuo rĩ akarega gũtua. Nĩkĩ? O ũguo gwoka kĩũndũ nĩ aruta wĩra nginya wa kũmĩhe maĩ no ndagatua, akamĩtiganĩria. Yani gũtirĩ kĩndũ gĩa gwitũ gĩtũteithagia. Ngĩmũria Mwathani tũrũrigi tũtũ akĩnjĩra ũguo ũrona tũrũrigi tũtũ tũrigicanĩtio, ũguo nĩguo mĩtũrĩre yanyu yohetwo, ũguo nĩguo mĩtũrĩre yanyu ĩrigicanĩtio, maũndũ manyu mothe marigicanĩtio ũguo. Na hau nĩho Ngai anjĩrĩire akĩnjĩra ĩka ũguo, nĩ ũrĩ na hinya njĩkĩrĩte thĩinĩ wa moko maku, hũthĩra hinya ũcio ngũhete. Simon ndaiguire moko makwa mahana cuma, ngiuga ndahũthĩra hinya ũrĩa Ngai ahete, na ndaiga ũguo ndeka moko makwa ũguo matumbĩ magatũkana maita merĩ. Atĩ? Ndaiga ũguo ndahũthĩra ũrĩa nginya ũrĩa Ngai ekĩrĩte moko makwa kũ destroy indo ici, mũcumarĩ ũgatinĩkana. Ngai. Ikĩrega cia nyũngũ igatinĩkana. Ndirenda kuga ũguo atĩ nĩ haha nĩgetha kĩ, na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ũhoro wa hinya wa Ngai na andũ arĩa mũkinyĩte mũico, Ngai ena kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Nĩguo. Na ũngĩrekereria kwĩ Ngai, Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hau nĩho ndonire niĩ hinya wa Ngai na njĩra nene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Indo icio ciothe ciathirire ũguo na ndambia mbara-inĩ ĩyo, hau nĩho rĩu yacũngĩrĩirie gũka kũingatwo. Ĩcai mũraiga ũguo, na niĩ ndonire kĩama kĩa Ngai hau hau, kana mũirĩtu wa sister yakwa hingo ndĩreka maũndũ macio agĩũka kena thita. Thita nĩ nyamũ ĩno ĩrwaragwo kĩara. Thita nĩ nyamũ ĩno ĩrwaragwo kĩara. Gagĩũka rĩu kaumbĩte kĩara, Ngai ngĩiguithĩka hutie mwana ũyũ kĩara, ngĩkĩhutia kĩara kĩrĩa gĩgĩatũkana ũguo ta ngwacĩ. Thita ĩyo rĩ. Thita ĩyo ngĩkĩhutia ũguo ĩgĩatũkana, ĩgĩcoka thita ĩyo rĩ ĩkiuma mahira marĩa mothe, ngĩcoka ngĩigua mũhutie rĩngĩ. Ngĩhutia rĩngĩ ĩgĩtumana hau hau. Ai. Rĩu ndĩrenda gũkũhe ũhoro wa hinya wa Ngai. Andũ aingĩ Simon tũtihotaga gũtaũkwo nĩ hinya wa Ngai, no thĩinĩ wa kingdom ĩrĩa twaragia ũhoro wayo, Simon nĩ ĩrĩ hinya. Na nĩ ĩrĩ hinya mũingĩ mũno gũkĩra hinya ũcio. Na ithuĩ hinya ũrĩa Ngai akoragwo atũhete nĩ wa kũ destroy evil altar. Thĩinĩ wa Jeremia 1:10, Jeremia aheirwo hinya wa kũmomora na gũthũkangagia mahinya mothe na magongona mothe matarĩ ma Ngai. Na kĩu nĩkĩo Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa andũ arĩa mamwendete, na thĩinĩ wa andũ arĩa mamũtungatagĩra, na thĩinĩ wa andũ arĩa moĩ ũthamaki wa Ngai. Simon after maũndũ-inĩ macio thĩinĩ wa mbara-inĩ icio, Caitani rĩu nĩguo etire kamĩtĩ gwitũ. Andũ othe maciarĩtwo thĩinĩ wa bamĩrĩ itũ, othe makĩnyamũka. Nĩguo. Gũgĩtuĩka rĩu nyingatwo na marũa nĩ macainwo nĩ cibũ. Ĩno kumanagia na hau. Marũa mau niĩ ndaikarire namo, ngahoyaga namo, ndathiĩ kanitha ngera Ngai, Mwathani, aya nĩo mandĩkĩte ũguo, no nĩ njũĩ Ngai nĩ kũrĩ ũrĩa wandĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩguo. Ngahoya, ngahoya, ngarĩrĩra Ngai, ngarĩrĩra Ngai. Gũgĩkinya hingo ĩyo, mweri 7 wa 10. Andũ othe makĩnyitithanio nĩ Caitani family magĩũka. Ti Ngai wamanyitithania. Ti Ngai. Ĩĩ. Na makĩra kũnyitwo nĩ ngoro ya tha, nĩkĩo ndaiga nĩ ngoma. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte mũndũ ũtarĩ tha na mũndũ ũtarĩ roho, ũcio nĩ wa nyũmba ya Caitani, nĩ wa nyũmba ya Judas. Andũ othe matarĩ tha, andũ othe matarĩ roho mũtheru wa Ngai wa kũmaiguithia, Nĩguo. andũ acio nĩ a nyũmba ya Caitani, nĩ a nyũmba ya gũkunyanĩra andũ a Ngai. Nĩguo. Ta reke ngĩgĩkwĩre, moka othe rĩ, mokire matarĩ tha makĩmomora nyũmba. Kũrĩa rĩu ũraikaraga. Gwitũ. Okay. Kũrĩa mwa ĩĩ. Kũrĩa kwa mami, ti gwitũ, kwa mami. Nĩguo. Caimo warĩ ruo nyũmba ĩkĩmomorwo. Ĩĩ, rĩu ndũrĩ handũ. Na mwĩna ciana cianyu, na nĩ kũrĩa wĩtaga kwanyu. Nĩguo. Na yamomorwo nĩ andũ arĩa wĩtaga anyu. Ĩĩ. Iye. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia, tondũ mũndũ angĩaga gũteithio nĩ andũ ao rĩ, Gũtirĩ Caimo andũ angĩ mũthĩ- mangĩ. gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia Ĩĩ, nĩ tiga ma. Ngai. Ĩĩ, nĩ ma. No yamomorwo, andũ arĩa mamomoraga mokire othe na ibũi makĩruta indo nja. Nĩguo. Ndĩmathaithage. Ĩĩ. Tondũ ndĩkĩrĩ mũhonoku ndirenda. No njugaga kaũndũ gaka karĩ karĩrĩ, Caitani abangĩte njikio njera. Oho. Tondũ ndĩrabangĩte kũraga mũndũ. Hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, ndingĩcoka ngĩrika ndĩ mũhonoku. Ndũrĩ ngĩ Caitani. Nĩ wabangĩte kũraga. Hĩ, acio mamomoraga. Oh, nĩndaririkana nĩ wabangĩte, nĩ wanjĩrĩte. Ĩĩ, Nĩ nĩ ndabangĩte. Nĩ mburatha cia mami. Nĩ wabangĩte kũraga mama wanyu. Ĩĩ, nĩ ya mama witũ. Tondũ andũ acio wona maingĩrirwo nĩ ngoro ya ngoma. Ĩĩ. Mũrĩ anini, inyuĩ nĩ hĩndĩ mũrarerwo, mũrerera. Mora nĩ hĩndĩ ararera ciana ciao. Arabu gwacoka gwoka mũndũ ũrerete ciana ciake. Caimo akũingata kũrĩa ũĩ nĩ kwanyu na kũrĩa ũciarĩirwo. Mũndũ ũcio by the way rĩ, no wĩcirie ũru. Rĩu nĩndĩigaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũrĩa ngoma ahunjagĩria. Ngoma ahunjagĩria atĩrĩ, ndĩmorage othe nĩgetha ciana citũ rĩ, tondũ amoraga ciana citũ rĩ, nĩ igũikara wega. Ndĩigĩte atĩ ngũhana ngĩrĩ, atĩ ngũringa mũgumo, nĩ mũgumo kana nĩ mũkũyũ ũguo, atĩ wagwa ciana irĩage niĩ ngohwo. Ũguo nĩguo nderutĩire. Aiye. Nĩguo ndabangĩte na ngagũra rũhiũ na ngarũnora. No ngĩcoka ona ngĩkanora rũhiũ ndiraririkana ndĩ mũhonoku, na kwĩ andũ mahana ũguo. Yani rĩrĩa gĩko kĩũru kĩhanĩkire rĩ, nĩguo ũcokaga kũririkana. Nĩguo macokaga kũririkana. Na nĩ wega mũndũ ũratũrore haha, nĩ wega kũgĩa na self control. Nĩguo. Nĩ itunda rĩa kwĩrigĩrĩria. Ma nĩ ũraigua nĩ ũhatĩkĩtwo, nĩ ũraigua he handũ ũtindĩkĩtwo. No itunda rĩrĩ rĩ, tondũ wĩna itunda rĩa self control rĩ, rĩgakũgirĩrĩria gwĩka maũndũ macio. Hingo nĩguo ndaririkanire niĩ ndĩ mũhonoku. Nĩguo. Magĩgĩtharia, magĩgĩtharia. Niĩ ndũgamĩte ũguo. Na niĩ ndameraga ciugo. Ũguo mwatharia nĩguo mwatharia mĩĩrĩ yanyu. Mwatuĩka ũũ nĩ tondũ wa gũtũnyarara. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ithuĩ ũngĩtũtetera. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe. Ithuĩ. Caimo Ngai, ĩ Ngai kakoragwo hana. Ĩ wega wa Ngai, ĩ ka Ngai ũkoragwo hana atĩa we? Ĩ ka Ngai e mwega atĩa? Ĩ ka Ngai akoragwo e mwĩhokeku atĩa kũrĩ andũ ake? Ndageire kaũndũ karĩ karitũ mũno ũtukũ ũcio. Ũgata nyũmba nĩ igwo thĩ, ũgathiĩ kũhoya toro. Ura na nyũmba, no wathiĩ kũhoya toro. Wera ciana cianyu thiĩ mũkahoe harĩ, inyuĩ mũkahoe harĩ. Ngai nĩ mwega. Ni o Caimo ona gĩkuũ gũkorwo gũtirĩ maũndũ mangĩ. Caimo ndikauma kwa Ngai. Ona gĩkuũ gũtirĩ muoyo. Caimo ngoro yakwa nĩ yendete Ngai. Yana anduta thĩinĩ wa hatĩka-inĩ. Ana anduta thĩinĩ wa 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 nginyĩte mũico ũguo. Ana anduta thĩinĩ wa handũ ũkahatĩkwo. Guoko kwa Ngai ũkona thutha cia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩngĩ he mũndũ ũratũrorera haha ũguo rĩngĩ. Ahatĩkĩtwo ũguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Akona ma gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ma ũngĩmũtetera, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩrũgama nake. No Ngai. Nĩguo. Nĩ okaga kũrũgama na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakinya mũico, hĩndĩ ĩrĩa twaga mũndũ ũngĩtũteithia, hĩndĩ ĩrĩa kwaga mũndũ ũngĩtũrũma, hĩndĩ ĩrĩa kwaga mũndũ ũngĩtwĩciria, meciria make magatwĩciria. Twareire, ndathire kũhoya toro kwene. Kĩroko ngĩthiĩ kuga ndathiĩ gũthitanga. Ndathi ndathitanga niĩ nĩ ndanyitirwo. Ndathiĩ kũhũra riboti, nderirwo ruta iratũ. Githĩ arĩa nĩ makinyire kũrĩa mbere. Ngĩnyitwo. Rĩu no ikio thĩinĩ. Ndaikio thĩinĩ. Ciana citũ rĩu ciareragĩra mbĩrĩra-inĩ ya mami. Tondũ rĩu niĩ nĩ niĩ mwĩhoko wao. Nĩguo. Niĩ nĩ ingĩmateithia, niĩ ndĩramatetagĩra. Rĩu nĩ ndanyitwo. Na rĩu we werũ wanyitirwo kĩ? Kũu ndarĩhĩrwo ngima Ngai. njikare kũu. Ĩĩ. Nderwo ndarĩhĩrwo ngima njikare kũu. Ndathiĩ igoti-inĩ, andũ arĩa angĩ twĩ cero magathiĩ igoti-inĩ, niĩ ngarega gũtwarwo. Ndaikarire wiki igĩrĩ cero. Ĩĩ. Na nĩ ndaigire ndikũrĩa. Kũhonoka nĩ kwega. Ĩĩ. Ngiuga ndikũrĩa. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte andũ akwa mangĩkanemera nĩ makanyitwo na maikio njera. Mwathani ndoka gũkũ kũhera. Angĩkorwo nĩ ũndũ njĩkĩte mũru. Mwathani ndekera. Simon ndahoyaga. Cero ĩyo. Niĩ ti hĩndĩ ndĩrenda mahoya. Niĩ nĩ nyendete mahoya. Tondũ niĩ nĩ njũĩ mahoya ũrĩa mekaga. Nĩguo. Simon niĩ ndahoyaga nginya kũndũ OCS okaga. OCS wa Kandara hingo ĩyo oka akaiga gũkũ gũtikahoywo rĩngĩ. Ngamera nĩ inyuĩ mũndehire kũrĩa gũtahoyagwo. Na ndonire Ngai na njĩra nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Gwokire andũ a Human Right. Ĩĩ nĩguo. Acio nĩo mandeithirie makĩnduta kũu. Magĩcoka makĩandĩka marũa makiuga matirarega ndirĩ wa kũu, ndirĩ wa gwitũ. Ona andũ acio tũracira nao onao marauma mĩciĩ. Nyambe njĩtĩkĩrio njake Oh. kanyũmba nĩgetha handũ ha kumaga kwene. Ngathiĩ. Ngathiĩ igoti-inĩ. Ona niĩ nyumage gwakwa ta andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Rĩu niĩ kũu ndaheirwo cibũ wa gwitũ nĩ ũcio nĩ DO hingo gwakwa na DO. Nĩwe wokire kũndũgamĩrĩra njake. Oh, eh. Ĩ, niĩ nĩwe wanjokirie gwitũ. Ĩ. Nĩ tondũ wa horo ũyũ Ngai. mwega wa Ngai. Tondũ maigaga gũkũ tũtikwenda kĩhonoko. Kanitha icio gũkũ nĩ kwa kanitha fulani fulani na gũkũ gũtingĩũka kanitha ĩngĩ. Na ũmũthĩ ũguo nĩkĩo niĩ ndingĩacenjirie kanitha. Ndingĩacenjirie. Nĩguo. Na ndirĩ hĩndĩ ingĩaumire kwa Ngai. Tondũ nĩ ndũĩte mbara ya ũhonokio Nĩguo. thĩinĩ wa famĩlĩ itũ na ngamĩrehe ũhonokio thĩinĩ wa famĩlĩ itũ. Na ũmũthĩ Ngai kũhĩtũkĩra ũhonokio ũcio Nĩguo. nĩ yonanĩtie thĩinĩ wa famĩlĩ itũ. Ona angĩkorwo gũtirĩ maũndũ mangĩ, Saimo nĩ kũrĩ ũndũ kanitha ĩkĩte, nĩ kũrĩ ũndũ ũhonokio wĩkĩte thĩinĩ wa famĩlĩ itũ. Tondũ Ngai nĩ atũmaga harĩa waconorithĩrio, Ngai agakwambararĩria ho. Oh, hau. Hau. Ngai akeyonania. Ngai rĩtwa rĩake rĩgatĩo. Ũmũthĩ nĩ andũ aigana Saimo rĩngĩ maratwĩrorera. Rĩngĩ tũbara tũrĩa aragera nĩ tondũ wa tũmaũndũ tũnini mũno tũbara na nĩ tũratũma ende gũtiga Ngai. Tiga gũtiga Ngai. Amen. Thiĩ na mbere na kwambararia Ngai. Na angĩkorwo Ngai nĩ ahũthĩrire Pastor Sam na ũmũthĩ ũguo kũu Ngai nĩ atĩĩtwo na njĩra nene. Kĩrĩa maregaga ũmũthĩ nĩkĩo kĩmateithagia. Nĩguo. Okay. Kĩrĩa maregaga nĩkĩo kĩmateithagia. Kanitha ĩyo maregaga ũmũthĩ ũguo nĩyo ĩmateithagia. Nĩguo. Tiga gũkua ngoro we ũratwĩrorera. Thiĩ na mbere na kũrũa mbara ciaku. No ũngĩrũa mbara ciaku Ngai kumanagia na hau. Ngai nĩ agakũhotanĩra na Ngai nĩ agagũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩguo. Tiga gũkua ngoro nĩ tondũ wa kanitha atĩ tondũ rĩu nĩwerwo maũndũ ma kanitha. Tiga gũkua ngoro. Caitani aroga na kĩndũ kĩrĩa aramenya. No Kĩndũ gĩteithie. gĩkĩ nĩ gĩgateithia. Kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩkarehe ũkũũri. Ta tuo Saimo korwo nĩ ndaumire wega-inĩ wa Ngai. Ũmũthĩ ingĩ na gũkũ takataka-inĩ, ũmũthĩ ingĩ maũndũ-inĩ ingĩakuire tene. Niĩ njugaga ũhonokio wakwa nĩguo ũnguĩte. Na nĩkĩo oko kaba ũthake na indo ciakwa, no ndũgathake na ũhonokio wakwa. Nĩguo. Tondũ ũhonokio nĩguo ũkuĩte mũtũrĩre wakwa. Niĩ Saimo kũrĩ andũ arĩa mangiuma kwĩ Ngai mathire niĩ nĩ ndĩ ũmwe. Atĩ ingiuma niĩ wega-inĩ wa Ngai nĩ ndathira. Nĩguo. Tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩroaga hamwe nani. Ona we menye kĩrĩa kĩroaga nawe. Na ndũgetĩkire kuma kwa Ngai. Either kana wĩrwo kanitha ti njega, either kana wĩrwo kĩ, ndũketĩkire kuma kwa Ngai. Nĩguo. Tondũ ti kanitha yagwĩtire, nĩ Ngai ũcio wagwĩtire na agĩgũthurĩra kanitha. Nĩ tũigire haha gũtirĩ mũndũ ũthuragĩrwo mũndũ kanitha, Ngai nĩwe ũthuragĩra mũndũ mũhunjia wake. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. We, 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 we. Yeah. What a story. Niĩ rũgano rwaku Pastor Sam nĩ nyendaga kũrũthikĩrĩria mũno. Na ona ũngĩtũra ũrũheanaga o mũthenya ũgoka ũkarũcokera ndirĩ ndanogio nĩruo. Tondũ nĩ rũmagĩrĩria andũ aingĩ mũno mũno mũno. Na rĩngĩ ona no ũkorwo ũkĩgerera tũmaũndũ o tũnini. Wathikĩrĩria rũgano ta rũu ũkaigua atĩrĩrĩ, ũguo na tũmaũndũ tũrĩa ndĩrageragĩra tondũ ndĩremenaga rĩ, tondũ ndĩrendaga kwĩruta muoyo rĩ, ũguo no tũmaũndũ tũnini. Na ona thutha wa tũmaũndũ tũu tũnini rĩ, Ũguo hena mwĩhoko. Tondũ ta rĩu niĩ ingĩrora tu ũrĩa Ngai agwĩkĩte rĩ, na nĩkĩo ũkoraga by the way ona no ũheane ng'ano imwe mũndũ nĩ ai nĩ maũguo ũraria Pastor Sam. Ũngĩrora ũrĩa Ngai agwĩkĩte thaa ici rĩ, kĩhonoko kĩu wanjĩra kĩamenagwo kwanyu rĩ, rĩu no kĩmenwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmena kĩhonoko kĩu. Rĩthĩ nginya Ngai ndakũhandĩte na akahanda nginya kĩgongona thĩinĩ waku. Kanitha kũndũ andũ maroka makahonokera. Mũndũ angĩkũrora ũguo akuga atĩa? Na ithuĩ to kũgoca Ngai. No kũgoca Ngai. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ũraheana rũgano rũu rwakwa. Na ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma tũgerere igũrũ Ndiũĩ twagera njĩra ona tũgũkaga kwaria. Na tiyo ona tuma tũgere. No nĩ wega nĩgetha tũkomagĩrĩria eroreri aya aitũ. Tondũ reke ngwĩre Pastor Sam andũ nĩ ahatĩke. Andũ na nĩ njũĩ nĩ ũhũragĩrwo thimũ. Mũno. We wĩ mũhunjia nĩ ũhũragĩrwo thimũ na nĩ wonaga andũ arĩa maroka kũrĩa. Andũ nĩ ahatĩke, andũ nĩ ahinyĩrĩrie, na hau tũkuaga nĩ kũrĩ hihi mũndũ wonaga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ ndahoya mũno. Ndigũcoka kũhoya rĩngĩ. No ũgakora mũndũ nĩ akinya mũico rĩu. Ona rĩngĩ nĩ nyonaga comments-inĩ. Hoete ngakinya mũico. Mũndũ ũcio ndarabatara gũkinya mũico. Same mũndũ ũcio ndahoete. Tuga angĩkorwo ti kũhoya ũrahoya rĩu, ndũhoete. Nĩguo. Angĩkorwo thaa ici ndagĩka ĩno ndũrahoya, ndũhoete. Nĩguo. Nĩyo nĩyo moto yakwa. Na Simon nĩ njũĩ hinya wa mahoya. Simon ndirenda kuga ndĩ mũhoi. No Simon ndanahoya. Nĩguo. Ndanahoya. Na niĩ nĩ njũĩ mahoya. He ũndũ mahoya mekaga. Simon niĩ ndĩ mahoya. Njenjetio nĩ mahoya. Na mũtũũro wakwa wacenjirio nĩ mahoya. Na nĩkĩo okorwo he kĩndũ Caitani arũaga nakĩo, nĩ kiugo kĩa Ngai na mahoya. Icio nĩ indo iria igĩrĩ Caitani etigĩrĩte mũno. Kiugo kĩa Ngai na mahoya. Mũndũ wothe mũhoi, Simon, tareke kwanja kiugo kĩa Ngai kiugĩte tũhoe ona angĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũrekĩka. No niĩ no njũĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo magĩkĩka. Very true. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na Simon ũmũthĩ ũguo Caitani kĩrĩa etigĩrĩte nĩ mahoya. Ũguo rĩiga kwĩ andũ makuĩte ngoro. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ haha. Pastor Sam rĩ nĩ maumĩrĩra ma mahoya. Nĩguo. Ndanagerera ruo rũu. Na nĩkĩo Ngai anduĩte atĩrĩ, Simon ũmũthĩ andũ nĩ mokaga kanitha-inĩ. Mũndũ akanjĩra maũndũ marĩa rĩngĩ arahĩtũkĩra. Ngakorwo maũndũ macio rĩ nĩ marĩa niĩ na niĩ ndanagera. Rĩu nĩ ngoragwo na kĩrĩa gĩa kũhota kũmũmĩrĩria na kũmwĩra angĩkorwo niĩ nĩ ndatoririe mbara icio. Simon ona nĩ ũgũtoria. Tondũ gũtirĩ mbara ikoragwo ci nditũ mũno na nĩ ngwenda kwĩra andũ haha. Ta mbara cia na thĩinĩ. Paũlũ oigire gũtirĩ mbara arũire nditũ mũno. Ta mbara cia na thĩinĩ, mbara cia family. Nĩ ikoragwo ci mbara, nĩ mbara itũmaga ngoro nyingĩ. Itũmaga Simon ngoro nyingĩ citihangio. Ona ũmũthĩ ngoro nyingĩ itoĩ kana nĩ ikahona. No ihonirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ mbara ici rĩ, nĩ ciatihangi, ngoro ciao nĩ ciatihangirio. Nĩ andũ arĩa maramamenya, nĩ andũ arĩa mamũĩ, nĩ andũ arĩa mangĩhingũkĩra ngoro ciao. Ikĩmatihia mũno, magĩtihio ngoro ciao. Rĩu mũndũ ũcio nginya ũmũthĩ ũguo ndendaga kuona andũ ao. Niĩ Simon ũmũthĩ ũguo na ndoka kuga ũguo, gũtirĩ andũ nyendete ta andũ aitũ. Nĩguo. O acio makũgereirie ruo. Gũtirĩ mũndũ ona ũmũthĩ ũguo nĩ mũndũ ũratũrorera haha. Niĩ nĩ ndũgamaga na family itũ mũno. Ona nĩ ndĩmetaga reke itũhoe. Tondũ nĩ njũĩ tio manjĩkaga ũguo, nĩ Caitani wamekaga ũguo nĩgetha agerie kũnina na kũhukia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Ona ũngĩona andũ aingĩ mararũa thĩinĩ wa family-inĩ ciao, ti mũndũ ũcio ũrakũhĩtĩria, ti mamu wanyu ũrakũhĩtĩirie, ti sister yaku ũrakũhĩtĩirie, ũcio mũtaranagĩria. Nĩ ngoro ya Caitani ĩrarĩ thĩinĩ wake, arakwĩra kiugo kĩu. Rĩu ũngĩhota kũrũa na Caitani, ũtige kũrũa na mũndũ ũcio, hingo nĩguo ũngĩona wega. Niĩ ndũaga na Caitani, no ndirũaga na andũ. Mbara cia family nĩ nditũ mũno. Iko ci nditũ. Simon mũthĩ he family ĩratũrorera haha, matingĩaranĩria. Matingĩrĩanĩra. Nĩguo. He family ĩratũrorera haha, rĩngĩ ona mahĩtanĩirie kaũndũ kanini mũno ũguo, ũguo tu, na ndangĩarĩria brother kana ndangĩarĩria sister yake. Very true. Niĩ he family njũĩ na nĩ wega gũkiuga ũguo. Tondũ ndĩmĩkorete ũguo kuma ndĩ mũnini mami witũ aingatwo nginya rĩu mĩaka ĩyo ndĩnayo, mũndũ ũcio ndirĩ ndona maranĩirie na brother yake. We? Mĩaka ĩyo yothe? Ndĩraria makĩria mĩa mĩaka 40. Ndũrĩ woria brother yaku wĩ mwega. Nake brother yaku ndarĩ akũria wĩ mwega. Ndangĩenda gũkuona. Na ndangĩenda gũkuona. Nĩguo. Maũndũ macio mekuo family-inĩ. Na makoragwo me maritũ mũno. Maũndũ macio nĩ matihagia thĩinĩ wa ngoro. Na angĩkorwo he kĩndũ twabatarĩte kũhoera mũno rĩ, nĩ family citũ. Angĩkorwo he kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ kũhoera mũno rĩ, nĩ fellowship ya family citũ. Tondũ hĩndĩ ciothe twaga gũkorwo na fellowship ya mahoya, Caitani akoragwo na fellowship yake ya kũgeria ũrĩa angĩtũharagania na ũrĩa andũ mangĩũragana thĩinĩ wa family. Tondũ no ngĩtuire mũno andũ arĩa aingĩ maroganaga, andũ arĩa aingĩ moraganaga nĩ thĩinĩ wa family, tondũ family nĩ kwagire fellowship. Na kwaga fellowship ya Ngai, Caitani ahandaga fellowship yake. Oh. Andũ magoka fellowship ĩyo, fellowship ĩyo. Ya Athiĩ ũkarora nginya get together iria ciakoragwo kuo rĩ. Thĩinĩ wa family rĩ, cithiaga ũgathiĩ mĩeri 5 ũkaigua Wanjikũ wa tata mĩrĩ rĩ, kiugo kĩrĩa ararekanirie rĩ. Atĩ nĩ kĩraturire ngoro cia andũ. Kaigua ũcio iga ndigathiĩ, igathira ũguo. Get together nyingĩ ititũraga. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Caitani ndetĩkagĩra mũke hamwe. Tondũ moka hamwe nĩ mũkũhingũra maitho na mũrore na kĩrĩa kĩroga hamwe na inyuĩ. Ĩĩ nĩguo. Okay. Ũguo nĩ it's high time. Andũ makĩhingũke maitho. Na mũkamenyaga. Nĩ Caitani ũkoragwo ona nĩ wangenia mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũmĩcemanio tũmwe twĩtagwo ti twa Ngai. Tũkoragwo twĩ twa Caitani. Ĩĩ. Ndakorwo tũmĩcemanio tũingĩ tũkoragwo thĩinĩ wa family nĩ ti Ngai ũkoragwo wĩtanĩte. Nĩguo. Na nĩkĩo ũgathiĩ ũkarora, ta thiĩ ũrone. Ũmũthĩ Caimo ũngĩbanga family meeting ya kwanyu, no mũcenjie maita ta 20. Kana ona mũkiuma hau mume mũhĩtanĩtie. Na mũkiuma hau mume mũhĩtanĩtie. Ĩĩ. Tondũ Caitani ndendaga gũkorwo na meeting ũguo. Na rĩrĩa yacemanio, ũgũkora kũu kĩũndũ kĩrĩa mauma nakĩo hau. Yacemanio nĩ Caitani. Kaba tũtangĩrathire. Kaba tũtangĩrathire. Mambie nĩ tũingate ciana cia nĩ tũingate ciana cia mĩrĩ witũ. Mami witũ nĩ ahinyagĩrĩrio. Ũyũ sister, ũyũ mũirĩtu ũyũ witũ okire aciarire ciana agĩũka gũtũtigĩra haha, karĩ ithuĩ aciarĩire. Ũkiumĩra hau ciana iria, ciana cia sister aku. No menye ciana cia, ta rĩu niĩ njugaga, ciana cia sister yakwa nĩ ciana ciakwa. Nĩguo. Ciana cia sister yakwa nĩ ciana ciakwa. No ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũtangĩenda kuona mwana wa sister yake. Very true. Atĩ ona akĩrĩa kĩndũ kĩu ũguo, marona ngoma. Kaba mũgeni aheo, no mwana wa sister yake ndakarĩ. Nĩguo. Ĩyo rĩu nĩyo tũreta meeting cia Caitani. Atĩ mauma na Nairobi, moke mũcirĩre mwarĩ wa nyũkwa gĩcagi ũtakoragwo e mũhiku. Ũrĩa mũkũmũtunya kamũgũnda. Ũrĩa mũkũmũtunya kamũgũnda. Ũrĩa atigĩte agaĩrwo hau. Na ũrĩa mũkũnyamaria ciana ciake. Ĩĩ. Na nĩkĩo kĩratũma ndĩtũrũka kũria family nyingĩ ũmũthĩ cina irumi. Simon niĩ ndanarĩra, ciana citũ cianarĩra. Tũthiage kaburi-inĩ gwĩta mami. Ũi. Kanjĩra coka ũnjĩre tĩri tondũ ũcio ti mũthau. Ka Ngai rĩ, na Ngai nĩ wa kĩhoto rĩ. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ, ta niĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩcagũra mũtũrĩre mũru. Ĩĩ nĩ ma. Ona nĩ nderiragĩria mũno tũgĩe na baba. No rĩu akĩaga. Ũgwĩka atĩa? Na mamu wanyu nĩ athĩnjanirwo. Na mami witũ nĩ athĩnjanirwo na agĩteo. Rĩu tũgwĩka atĩa rĩu? Nĩguo. Nĩ na mami witũ nĩ akuire, ndingĩmũria kĩũria. Rĩu niĩ no ngorire Ngai, ndĩmũrie Mwathani kĩ gĩathire ũguo. Na tondũ niĩ ndietire mũndũ baba, Mwathani nĩ ngwĩtwo baba. Na tondũ niĩ ndionire mũndũ ũkũndeithia, Mwathani nĩ ngũteithia ciana ciakwa. Na tondũ niĩ ndionire mũndũ ũgũthikĩrĩria. Niĩ Simon ndirĩ ndona wendo. Niĩ wendo ndĩronire ndahonoka. Niĩ ũrĩa andũ meragwo atĩ nĩmendete, ndakĩwoneire kũ? Niĩ kareke wone demonic pattern ũrĩa ĩthiaga. Mami witũ nĩ athĩnjanwo, ndĩ mũnini, ndĩciĩ ndarĩ na mĩaka 3. Tondũ niĩ ndiĩyũĩ. Niĩ ũmũthĩ ingĩrwo ndĩtarĩrie rĩ gwĩ baba, niĩ ndiĩyũĩ. Ĩĩ. Kumanagia na hau rĩ, twoka twaikara gwa cũcũ. Mami witũ atũrera, atũtiga. Ona mũrigo ũcio nĩ mũritũ. Oka gũkũ Nairobi, atũtiga na cũcũ. Ĩĩ nĩguo. Rĩu cũcũ rĩ, arĩtinda kũu agĩtũruma. Tũrumi tũrĩa tũũru. Tũrumi tũrĩ. Ĩ, tinda kũu na mũhana ũthĩrĩ mai ũyũ. Aya nĩ andũ ndatigĩirwo. Aya nĩ andũ ndatigĩirwo haha. Ũmenye mũihĩ no mũrĩaga na kũu. Ĩ, rĩu kwanja ta guka, cũcũ witũ endete kũrumithania na kũrĩa njiarĩtwo. Tinda kũu wanang'ania. Rĩu niĩ rĩ, ndiamenyaga kũu nĩkuo, niĩ ũcio rĩ, nĩwe nduĩtwo. Ndiamenyaga. Na rĩu kumanagia na hau rĩ, no na rĩu mwagera, rĩu mũtĩro wa ruo, tondũ menye cũcũ aga kĩndũ gĩa kũrĩa. Aremwo nĩ kũmũhe kĩndũ gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. No irumi. Rĩu inyuĩ mũkũrĩa irumi. Ĩĩ. Gũtinda. Irumi nĩcio irĩtwo mũthiĩ toro. Mũkũrumwo na ti kwenda. Ararumana nĩ kũhatĩkwo, nĩ kũhihinywo. Na ndũkagerie, nĩguo nginya ndũkamũrie kĩũria. Ndũkamũrie kĩũria. Arabu ndũmenye nĩ athire gwa ciana ciake. Mũriũ ũtũraga ũreragĩra Wangarĩ ciana, ũtũraga wĩkaga atĩ Wangarĩ ciana. Kawe kũ, we ndũtwarĩra Wangarĩ ciana ciake. Ona he rĩmwe twathambĩtio. Tũgĩthambio tũkĩrehwo gũkũ Soweto. Okay. He, twakora, thĩna ũrĩa twakorire mami naguo. Macokire na ithuĩ makĩenda Mona tu thĩna ũrĩa Mona thĩna ũrĩa mami naguo, magĩcoka na ithuĩ ategwĩka. No kĩrĩa gĩatũma eke ũguo nĩ kĩeka? Nĩ pressure aheo. Mũndũ ũcio aheo pressure, aheo pressure nĩ ciana ciake. Ũreraga ciana kĩ, ũreraga ciana kĩ, ũreraga ciana cia ciana cia. Koguo agĩũka kũrĩ inyuĩ, mũndũ ũcio rĩ, nĩ ciugo njũru. Nĩkĩo ndĩiga ũhoro wa kwaga wendo. Kumanagia na hau rĩ, twaikara ngarĩ, rĩu ningĩ nĩtwambia kũingatwo. O aya rĩu ningĩ tũikaraga nao, ningĩ nĩmatũingata mũciĩ. Nĩmatũmomorera nyũmba. Rĩu ningĩ nĩ twagwa bara. Kumanagia na hau ningĩ nĩ twambia macira. Tũrĩa gũkũ tũtirĩa gũkũ ma mĩgũnda. Twacira mĩaka 13. Yani gũtirĩ na ũhurũko. Gũtirĩ na ũhurũko. Rĩu rĩ ndoka kũhorera wega ndahonoka na ndamenya Ngai. Na nĩho wonera wendo. Na nĩho ndonera wendo. Na rĩu wendo ũrĩa ndaheirwo mũnene mũno nĩ wa Mwathani. Rĩu niĩ naniĩ ngahe family yakwa wendo tondũ wendo niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo ona nginya andũ na gũkũ kwĩ mũndũ ũngĩgwĩka kĩũndũ eke atĩa na ndamenye. Ona andũ aingĩ wonaga gũkũ magĩikarania na atumia ao. Tondũ niĩ mũtumia wakwa kĩroko geria gũikarania na niĩ. Niĩ itakĩrĩ mũndũ wanjĩra nĩ anyendete. Na kono wanjĩre wendo ũcio itakĩũĩ. Ndiĩ ndaũmenya nĩkĩo kĩ. Rĩu koguo ona gũikarania kwa mũtumia wakwa through mũikarĩrie kwa mĩtũrĩre yakwa kwarĩ na ruo rũingĩ mũno. Tondũ niĩ ũrĩa njũĩ gũkũmana bitterness nĩ ndĩkĩ bitterness kĩa ũrĩa ndĩretwo. Rĩu kĩ bitterness kĩu ningĩ njoke ndĩkĩrehe gwakwa ona family ũtengĩka atĩ ndĩngĩhanda. Na ũmũthĩ ũguo ũrona thĩinĩ wa family nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre mĩingĩ na andũ aingĩ maratwĩrorera nĩ andũ mareretwo na bitterness. Nĩ andũ mena ruo. Na nĩkĩo niĩ njugaga rĩngĩ ona ingĩcemania na mũndũ nyone nĩeka tũ behavior tũtarĩ twega kana family. Ĩ wone mũndũ nĩeka kĩũndũ tigaga gũteng'erera kũjaji kana kwambia ndũngĩmenya mũndũ ũcio maũndũ marĩa aragerera kana meciria marĩa enamo. Na no ona bangĩte kũgĩra banga to ndeka by the way andũ mena bitterness Pastor Samuel. Nĩguo. Ta icio no ũngĩkĩgeithia mũndũ haha nja wĩigua gũcokeria kĩũndũ make. Agũcokerie. Mũndũ ũcio na bitterness rĩu no ũmũmĩrĩirie ũguo. Ona he mũndũ ũngĩkũruma haha nginya social media. Mũndũ ũcio nĩ bitterness nĩ kwĩitũrũra itũrũra. Nĩ kwĩitũrũra itũrũra. Kĩna kĩũndũ kĩramũgia thĩinĩ wake. No oka haha Ngai nĩ arandathimire, nĩ araheire mũciĩ, nĩ araheire ngari. Mũndũ ũcio akaririkana maũndũ marĩa agereire. Kona rĩu nĩkĩ arauga. Na we ũgoka kũracia ma cia Ngai. Ũkaigua gũikia kiugo. Andũ mena bitterness mũno. Nĩguo. Na rĩngĩ ona nĩ kũgererio maũndũ maingĩ nĩ family. Nĩ kũgererio ruo. No Ngai nĩ akũmaririkana. Angĩkorwo we Ngai nĩ akũrutire kũu guothe na agĩkũgeria ikĩro icio ciothe rĩ, Ngai nĩ akũmaririkana. No niĩ solution ĩrĩa ndona, solution nĩ kũhonoka. Nĩ kũhonoka. Kũrĩra kwa Ngai. Gũtirĩ shortcut ĩngĩ. Gũtirĩ. Caimo ta njĩra atĩrĩrĩ. Ta tuokorwo niĩ ti Ngai rĩ. Na nĩkĩo njĩraga andũ ũkai kwĩ Ngai, endai Ngai ngoro-inĩ cianyu. Tondũ ma mũngĩenda Ngai, Caimo Ngai agũtĩithagia. Ndienda kuga ũguo, no ũmũthĩ gwitũ rĩ, niĩ Ngai nĩ andeithĩtie. Ũmũthĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ, Ngai nĩ ateithĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Ta tuokorwo ndiathire kwĩ Ngai, Caimo niĩ ingĩitire tene. Wakerĩ tondũ ona ndanyua njohi ndĩ kĩrabu, niĩ ndarumanaga ĩ. Tondũ rĩu mũndũ wothe ũmenye ũyũ nĩ mũndũ mũkinyu mũico. Ndarumanaga, niĩ ona ndanahũrwo mũno nĩ ndoyaga ngirathi ngaikia kũrĩa ndaikia. Mũndũ angĩanjogothire kĩrabu, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũkinyĩte mũico, nĩ mũndũ wĩna bitterness, nĩ mũndũ ũtarĩ wona wega thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Rĩu mũndũ ta ũcio ũguo ũngĩmũcogotha hanini ũguo arenda o kĩrĩa kĩngĩmũraga. Niĩ ũguo nĩguo ndatũraga rĩu, ona hũragwo kĩrabu, numanaga ndarumanaga ũru mũno. Ngahũrwo tondũ niĩ ndirĩ ndona wendo. Rĩu koguo niĩ ndĩrenda o kĩrĩa gĩothe kĩngĩ ona okorwo no gĩkuũ, mũndũ ũcio nĩ etĩkĩrĩte. Nĩguo. Na no Mwathani agĩthara harĩ maũndũ macio mothe. Ndeka mathabu na kanua gaku na nĩguo wanagĩrĩra ũkĩhunjia kana ũkĩhoya rĩu ũkĩrumana kĩrabu ti mũndũ ũrĩa ũkũu akaigua. No Ngai nĩ akĩgarũraga. Ngai nĩ agarũraga mũndũ na Ngai ageka maũndũ mega. Na nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ njugaga haha nĩ wega mũno kũmenya we wĩ ũ. Nĩguo. Niĩ ona itanacio nĩ njoĩ ndaciarwo ũguo ndĩ mũnini nĩ njoĩ ngatuĩka mũhunjia. Koguo ndiũkire ũhunjia-inĩ nĩ tondũ wa gwĩka atĩ. Na no igua roti nĩ mathiũrũrũkaga gwitũ makaheana ndũmĩrĩri. Ndaga kũhonoka nĩ gũkua. Na nĩ ma ndũmĩrĩri icio ciarĩ ciama tondũ niĩ ingĩkoragwo irima. Nĩguo. Niĩ ingĩrĩ irima niĩ ona ingĩakuire tene niĩ kũhonoka nĩkuo kũndũrĩtie. Nĩguo. Na ũmũthĩ ũguo nginyĩtio hau nĩ kũhonoka. Koguo rĩu korwo ndiahonokire niĩ ingĩrĩ irima. He mũndũ ũratwĩrorera haha ũrabatara tu gũcenjia na mũtũrĩre waku tu geria kwa Ngai. Njugaga he ũndũ njugaga ũmũthĩ ũguo he gĩũthi gĩtagwo ndĩa rũrũ. Ũngĩtũra ũharagio kabuti ũkahario kabuti ũkahario kabuti ũkarĩra ũkĩharagio kabuti mũndũ ũcio ndũngĩthaka nake rita rĩngĩ. Ndĩraria na mũndũ haha ũharĩtio tũbuti nĩ caitani ũigagĩrĩra agakũharia o mothe agakũharia. Rĩu ũmũthĩ tiga kwarĩra gĩũthi kĩu rĩngĩ, arĩra kwĩ Ngai na warĩra kwĩ Jesũ nĩ ũkuona wĩhokeku na mũtũrĩre waku nĩ ũkũrũgama. Ũmũthĩ ona kũngĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, Ngai nĩ ahete thayũ. Tondũ kwĩ hĩndĩ ndethaga thayũ ũcio ngawaga. Thayũ family-inĩ, thayũ mũtũrĩre-inĩ wakwa, ndĩna gĩkeno, bitterness Ngai nĩ anjehereirie. Na ũmũthĩ kwĩ andũ tu marabatara tu metĩkie Jesũ mahonoke na kumanagia na hau Ngai amacenjerie mũtũrĩre. Ĩno ĩkiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ gũkua twakuĩte nĩ tondũ wa mehia. Koguo niĩ ndanengerie Kristo mũtũrĩre ũrĩa warĩ mũkuũ akĩhe mũtũrĩre ũngĩ rĩu muoyo. Rĩu mũndũ ũcio muoĩ rĩ, ũcio wanyuaga rĩ, nĩ akuire Rĩu ũrĩa niĩ ũtũraga rĩ nĩ mũndũ ũngĩ mwerũ, mwaũra ũngĩ mwerũ, tondũ mũtũrĩre wakwa rĩ nĩ werũhirio nĩ Kristo, tondũ nĩ twarĩ akuũ nĩ mehia. Koguo rĩu nĩ mwaũra ũngĩ rĩu mũrona haha. Ũrabatara tu o kwerũhĩrio tu mũtũrĩre waku. Ũyũ ũnyuaga, ũyũ ũremetwo nĩ gũtiga njohi, ndananyua, ũyũ we mũtũrĩre waku ũtũraga ũraraga nja, ndanarara nja. No mũthĩ ũguo rĩ, Ngai nĩ andũgamĩtie. Tamaka tu, ĩtĩkia tu Ngai. Ona ũngĩaga kuona Ngai ũngĩ, ĩtĩkia tu Ngai wa Pastor Sam. Niĩ ndĩ maũndũ, ndĩ marũa mandĩkĩtwo, ndatuire ibuku nĩgetha andũ merutage na niĩ. Ndanakinya mũico, tiga gwĩtĩkia gũkinya mũico, rĩu ambĩrĩrie na kwĩ Ngai, na nĩ ũkuona Ngai ũrĩa gwĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona agagũkũhe kĩndũ kĩngĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga twetĩkia Ngai, kĩrĩa tũheaga kĩa mbere nĩ riri na gĩtĩo. Koguo Ngai no nginya angĩamba gũkũhe riri. Saimo mũthĩ ndiabata gũtinda ngĩra andũ ndĩ mũhonoku, andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ nĩ kũrĩ mwaũra wakuire, na rĩu mwaũra ũyũ ũngĩ akĩriũka, mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku nĩ tondũ tu nĩ ndetĩkirie Kristo. Ĩtĩkia Kristo na kumanagia na hau, etha kanitha njega. Na kumanagia na hau, wetha kanitha njega, Ngai no ekũrũgamia mũtũrĩre waku. Tondũ nayo kanitha no ũkorwo wĩna kanitha ningĩ njũru ya gũkũhinyĩrĩria, kanitha cia nabii a maheni, na kumanagia na hau ũcoke na thutha. Ona inyuĩ mũcokete na thutha, cokai kwa Ngai. Twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria, twĩ end time, na kumanagia na hau twacoka kwĩ Ngai, Ngai no egwĩka maũndũ merũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tiga kũmaka nĩ ruo rũrũ rũragererio. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte naguo mahinda macio ma kũrigĩrĩria mũndũ nĩ agakunyanĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Twĩ matukũ-inĩ macio, ahunjia marakunyanĩra ahunjia arĩa angĩ, andũ arĩa ahonoku magakunyanĩra andũ arĩa angĩ ahonoku, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria. No wĩtĩkie Jesu karumbeta gakĩhuhwo, tũgũtũra tũkenete mĩaka ngiri na ngiri. Amen, amen, amen. We thank you muno Pastor Sam. Na niĩ ona korwo no twage kwaria ũndũ ũngĩ, ũndũ ũrĩa waria nĩ njũĩ no transform mĩoyo ya andũ aingĩ, na nĩ njũĩ no ũgarũre ngoro cia andũ aingĩ, na ũhatũre mũndũ uma handũ hatĩka-inĩ, mũndũ ũkũiguĩte nĩ akinya mũico, mũndũ ũkuoete mũkanda akeyũrage, kana mũndũ ũkwendete gũthiĩ gwĩka ũru kana kwĩhia. Nĩ njũĩ rũgano rũu rwaku na ũndũ ũcio waria. Mũndũ wothe ũkwĩrorera rũgano rũu, mũndũ ũkinyĩte mũico kwaria ma, ndangĩka ũndũ ũrĩa akwendaga gwĩka rĩngĩ. Saimo ũguo ũraria nĩguo, nĩ ndĩũka kũmera haha, niĩ mũtũrĩre wakwa wacenjirio nĩ 200. Ĩĩ, nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩrĩa waheirwo 200 nĩ brother nĩguo yakwa. wĩinũke. Nyinũke gĩcagi. Kumania na hau, kumanagia na hau mũtũrĩre wakwa ũkĩrũgama rĩngĩ. Nĩguo. Ndũrabatara mbeca nyingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũrabatara Ngai mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Amen. Na njugaga nginya ũmũthĩ ũguo, niĩ ndibataraga mbeca, ndibataraga Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Amen. Ndakorwo ndĩna Ngai, nĩ ũguo, nĩ ũguo tu. Amen, amen. Pastor Sam, ũtanarĩkia rĩ, tondũ ndona tarĩ gũtiriha tũratiriha rĩ, angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ rĩ, niĩ nĩ ngwendaga tu ũhoere andũ aya. Mũndũ ũcio ũkinyĩte mũico, na ndinamenya kũrĩa maũndũ maya maumire. Tĩmakaona tũkwaragia Max ya Beast ndire kũrĩa maũndũ maya maumire. Maũndũ maya nĩmo Ngai akwendaga twarie. Ũmũhoere tu mũndũ ũcio, na nĩ njũĩ haha nĩ aratwĩrorera, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũgarũra. Na tũkĩrĩkĩrĩria no ũkĩmahe namba ya thimũ, mũndũ ũngĩenda gũkuona, mũndũ ũngĩenda kũhoya nawe, tũcoke tũhingĩre kĩrĩa, tũhingĩre ũhoro ũcio hau ũguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũhe. Ndĩmahoere, na mbere ya hoete rĩ, he kĩũndũ Ngai akoretwo anyonetie. Nĩ tũgũbatara tũhoere bũrũri witũ. Nĩguo. Kwĩna roho wa ikuũ cia kwĩita kũrĩ youth. Koguo no nginya tũregane. Na tokorwo nĩkĩo Ngai atũma twarie topic ĩno, tondũ andũ aingĩ tũraririe nĩ andũ makinyĩte mũico. Very true. Nĩ andũ maremetwo nĩ kũrĩha nyũmba, nĩ andũ matarĩ na gĩa kũrĩa, nĩ andũ mĩtũrĩre yao ĩthinĩkanĩtio. Na ngwĩciria gaka nĩko kaũndũ karĩa Caitani akoretwo akĩenda, nĩgetha economy itũ ya Kenya ĩthiĩ na mbere na kũbibia, nĩgetha kumanagia na hau rĩ, andũ meyagĩre bata, andũ meyũrage, andũ meite. Na nĩ twaregana na roho ũcio na nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twatangatha bũrũri witũ wa Kenya, gũtigũkorwo na ikuũ cia kwĩita, gũtirĩ mature death na gũtirĩ premature death thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩndũ gĩothe Caitani arageretie kũhanda thĩinĩ wa youth nĩ twakĩmunya, tondũ twĩna hinya wa gwĩka ũguo. Wa, nĩ tũkũhoya nginya nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Pastor Sam ũkĩhoya nĩ ũkũgweta ũndũ ũcio. Nĩ njũĩ andũ nĩ maigua magĩthiĩ na mbere kũhoya. Ĩĩ. Kei tũhoe. Jesu mwega na mũthingu, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia ũnene waku. Nĩ thengiũ tondũ wa platform ĩno, thengiũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ twarĩria andũ aku. Mwathani, ũũ tiguo tũgũbangĩte kwaria, ĩndĩ roho waku mũtheru mwathani nĩ ona wega twarĩrie mĩoyo ĩno. Rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera Ngai, andũ mahatĩkĩtwo, andũ mamenetwo, andũ mũthamaki mararũa mbara cia famĩlĩ, andũ mũthamaki matĩirwo, andũ me njera mohirwo gũtarĩ ũndũ mekĩte. Mũthamaki rĩu maririkane, na tondũ wĩ Ngai wa kĩhoto mwathani, honia famĩlĩ ici. Ngoro citũ mwathani nĩ igurarĩte, ngoro cia andũ aingĩ mũthamaki nĩ ndihie. Kwĩ mũndũ mũthamaki ona atangĩenda kũigua kwao gũkĩgwetwo nĩ tondũ wa maũndũ marekirwo. Kwĩ mũndũ mũthamaki ũtangĩenda kũigua kanitha ĩkĩgwetwo nĩ tondũ wa ũrĩa ĩkĩirwo kanitha-inĩ. Mwathani honia ngoro ici, nĩ twakũhoya mwathani, nĩ twahera mehia maya rĩu. Kĩrĩa gĩothe mũthamaki caitani na mbararia thĩinĩ wa andũ aku nĩ twakĩgũithia thĩ. Magongona mothe Ngai mahana mbarario ona thĩinĩ wa bũrũri witũ, magongona mothe maikuo nĩ twama destroy na ũndũ wa mwaki wa roho mũtheru wa Ngai. Nĩ twaria muoyo, nĩ twahoera kanitha wa Kenya muoyo, nĩ twahoera andũ aku muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wahotanĩra andũ aya mũthamaki makinyĩte mũthia, aya maremena, aya mũthamaki maremirwo nĩ gũtiga njohi, aya mũthamaki maremirwo nĩ gũtiga ndawa, aya mũthamaki morĩire kũrĩ atumia ene. Mwathani rĩu nĩ twameta thĩinĩ wa ũthamaki waku, nĩ tũĩ kanitha nĩ ũrĩ na kĩhonia, nĩ tondũ mũthamaki we waheanire kanitha nĩgetha mũthamaki andũ aku moragĩre kuo. Baba mwega na mũthingu, gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩũrĩra tiga gwaku, gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũthamaki ciana citũ ingĩũrĩra tiga gwaku, gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũthamaki bũrũri witũ ũngĩũrĩra tiga gwaku. Mwathani tũririkane, honia ngoro ici mwathani, honia famĩlĩ citũ, honia ciana citũ mwathani. Ũguo nĩguo Ngai twakũhoya. Nĩ thengio mũthamaki nĩ tondũ we nĩ ũthondekaga ngoro, nĩ wahonia ngoro aya megũkinyĩte mũthia, aya mũthamaki megũbangĩte kwĩita, aya megũbangĩte kũnyua ndawa. Mũthamaki ndanakinya hau, hĩndĩ roho waku mũtheru akaherera na akahe muoyo rĩngĩ. Nĩ tũingate roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa famĩlĩ citũ, nĩ tũingate roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tũingata roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa andũ aku, na nĩ twaria muoyo mwathani. Aya mũthamaki makinyĩte mũico, tuĩka kĩambĩrĩria kĩao, ndanakinya mũico, na mwathani ũkatuige kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ndaria kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maho, nĩ ndaria kĩambĩrĩria-inĩ kĩerũ thĩinĩ wa famĩlĩ cio. Kwĩna andũ mwathani mararũa mbara cia ihiko, nĩ kũrĩ mũthamaki andũ mateirwo, nĩ kũrĩ mũthamaki andũ mateo, na mũthamaki andũ aya makinyĩte mũico. Rĩu mwathani andũ aya mararigwo megũthiĩ kũ. We Ngai ũhonagia ngoro, we Ngai wa thayũ, we Ngai waragia na meciria maitũ, ambĩrĩria kũmarĩria rĩu, monie nĩ kũrĩ na mwĩhoko ũngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. O ta ũrĩa mwathani Hagai akinyĩte mũico thutha wa kũingatwo nĩ Iburahĩmu, hĩndĩ mũthamaki ũkĩigua kĩrĩro kĩa mwana no gĩtithũra gĩthima. Mwathani igua kĩrĩro gĩa ciana citũ, igua kĩrĩro gĩa ciana ici tũreraga, igua kĩrĩro mũthamaki kĩa andũ aku, na mũthamaki ũtũtuthũrĩre gĩthima kĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na tũine rwĩmbo rwerũ atĩ Ngai nĩ twĩkĩire. Na tondũ Ngai rĩu nĩ waigua mahoya maya, ĩtĩkĩra mũthamaki kũmahonia rĩu, ĩtĩkĩra mũthamaki kũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndamarathima Ngai, nĩ ndarathima mawĩra ma moko mao, nĩ ndarathima ihiko ciao, nĩ ndarathima ciana ciao, nĩ ndarathima bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ weka ũguo. We mwathani kiugo gĩaku kiugĩte we nĩwe ithe wa ciana iria itarĩ maithe, we nĩwe ithe wa atumia ndigwa. Mwathani ndanona ũkĩndũĩrĩra, rũĩrĩra mũthamaki andũ aya, rũĩrĩra andũ aku Ngai, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Mwathani kwĩ hĩndĩ ndanetha kĩhoto, mũthamaki kĩhoto kĩu gĩkaga, ĩndĩ ndakũhoya mwathani nĩ waheire kĩhoto, na toguo Ngai wekire thĩinĩ wakwa. Mwathani kũrĩ mũndũ ũretha kĩhoto gĩake mwathani, na tondũ we wĩ Ngai wa kĩhoto, ĩtĩkĩra kũhe atumia aya ndigwa kĩhoto, ĩtĩkĩra kũhe ciana ici cia ngoria kĩhoto, ĩtĩkĩra kũhe andũ aya mũthamaki mathinĩkanĩtio kĩhoto. Mararigwo megũthiĩ kũ nĩ tondũ magoti maitũ ma Kenya mũthamaki maihũrĩte ungumania. Hĩndĩ mũthamaki nĩ megũka kũrĩ igoti rĩaku rĩrĩa rĩtahakanagwo, rĩrĩa mũthamaki rĩtuagĩrwo na kĩhoto. Mwathani matuire rĩu no marĩhĩrie kĩhoto kĩao. Ũguo nĩguo mũthamaki ndahoya Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani na kuma ndĩke no Ngai twaingata maroho ma njohi, twaingata maroho ma mĩgũka, maroho mothe ma beti nĩ twamaingata, maroho mothe ma ruo marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku mothamaki nĩ twamaingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kuma ndĩke no Ngai amũkĩra gĩtĩo na ũgoci nĩ tondũ mũthamaki nĩ wahonia ngoro cia atumia, nĩ wahonia ngoro cia thuri, nĩ wahonia ngoro cia anake. Rimarababozetereboyanere shekerere riporoboe shenereboyanere rakantoroboyanere shatarababoyando riperere. Nĩ twahoera bũrũri witũ Ngai, twaregana na roho wa kwĩita, roho wothe wa gĩkuũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ twaũkania na twaria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ wahonia mĩtũrĩre itũ na bũrũri witũ Ngai. Ndarikĩra platform ĩno nĩ ndarathima Seimo hamwe na aruti ake a wĩra hamwe na famĩlĩ yake, nĩ twamahitha na twandikĩrĩa aya matikume icicio-inĩ ciago, aya matikume icicio-inĩ cia ũragũri, nĩ twamahitha na ũndũ wa mwaki wa Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani kĩrĩa kĩrabatarania thĩinĩ wa studio ĩno kĩheane nĩ tondũ andũ aku makinyagĩrwo nĩ ũhoro waku, harĩa mũthamaki me mũrĩmo, harĩa mũthamaki me Kenya, harĩa mũthamaki mohetwo nĩ mĩnyororo yothe ya nduma ĩno mĩnyororo nĩ twamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandĩkĩre ihiko citũ nĩ njohore, mĩtũrĩre itũ nĩ yohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũrĩ arathime. Amen. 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 Wow, that was so powerful. Na njugaga we wĩ online na we twĩroragĩra na nĩ ũraigua hihi he maũndũ makũhatĩkĩte rĩrĩa ihoya ta rĩu rĩrahoywo nĩ wega gwĩtĩkia tondũ wĩtĩkio Pastor Sam nĩ ũrutaga wĩra mũno mũno mũno. Na niĩ ndanaigua ona andũ mahoyanĩire na mũndũ thimũ-inĩ na ũkaigua mũndũ akiuga nĩona Ngai. Ũguo rĩrĩa ihoya ta rĩu rĩahoywo ihoya very powerful, no wega gwĩtĩkia na gũkorwo wĩ thĩinĩ warĩo, na ũndũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo Ngai nĩegũgũteithia na no akũgarũrĩre. So thank you mũno Pastor Sam. Topic ĩyo nĩ ũndũ wa mahoya macio, na no wega ũkĩrĩre eroreri itũ kũrĩa mangĩgũkora na ũrĩa mangĩkũnyita mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Hujage na kanitha wa CCI Umoja 3 wĩ taũni kũingĩra ngari namba 39 ĩgũkũiga handũ hetagwo kwa Maji, twĩ kĩanda kwa Maji police post, ũikũrũkĩte na kwa Maji o hau mwena ũcio wa borithi-inĩ nĩ ũkuona kĩbaũ gitũ kĩandĩkĩtwo CCI. Ingĩrĩra hau rungu rwakĩo. Mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance, mũthenya wa ũmũthĩ wa Friday nĩ tũkoragwo na mahoya ma warfare prayer. Sunday we ũtarĩ kanitha no ũke na tũthome hamwe nawe. Barikiweni sana. Asanteni sana. Friday by the way nĩtũraugire Friday mũno tũgwetha Friday mũno tũgũka live nĩgetha ona andũ arĩa me na nja wa bũrũri no tũhote kũhoya twĩ hamwe nao na tũtangathe mohoro, na tũtangathe mohoro. Mũndũ ũngĩkĩenda gũthiĩ mũthenya wa Thursday, namba ya Pastor Sam ĩ hau na no akĩhũre thimũ nĩgetha ũkĩhote kũmatarĩria wega. Tũrĩkĩrie hau na njuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ndokere namba ĩyo rĩngĩ tondũ rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũtagũkoretwo hihi wandĩka 0727 397 608 0727 397 608. Ĩyo nĩyo namba ya Pastor Sam. Mũndũ ũngĩkĩenda kũgũra maĩ, mũno nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga nĩ ndarathimwo nĩ ũndũ ũcio, nao nyende kũgũrĩra Pastor Sam tũmaĩ, na no nyende kũrũgama na ministry yake ya kũrĩa CCI Umoja 3 tondũ nĩ njũĩ kanitha ndĩrĩkaga. Kanitha ĩkoragwo ĩhana rĩrĩ, o family yaku nĩguo maũndũ marĩa mabataranagia thĩinĩ wa family no mabataranagia thĩinĩ wa kanitha, tondũ ĩthiaga mũgĩkaga maũndũ maya ũkona tũtirarĩ na kĩna, nĩ tũrabatara kĩna, tũrabatara gwĩka ũna, tondũ kanitha yaku nĩ gũkorwo ĩ ngũru. Ũngiumagara na gũkũ irabu-inĩ ũkora andũ arĩa mathondekete irabu na magacigemia nĩguo, na tũtigua tũgũthondeka kanitha ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, no nĩ wega gwĩka ũguo tondũ ciana iria tũraciara na season ĩrĩa tũrĩ no nginya na ithuĩ tũrehe indo iria njega thĩinĩ wa kanitha nĩgetha ciana citũ ciage kĩndũ ingĩrirĩria. Nĩguo nĩguo kũu nĩ tũkũhota kũnyita youth na tũmarehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Amen. Twaga gwĩka ũguo marĩthiaga na kũu irabu-inĩ magathiĩ magatahwo na kũu, tondũ maũndũ macio rĩ nĩ twarutire maũndũ marĩa mao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kũu no nginya mũgĩthiĩ mũkĩ-upgrade-aga kanitha, mũgabatara mũkona nĩ mũrabatara kĩna, nĩ mũrabatara kĩna, nĩ tondũ ĩyo nĩyo era ĩrĩa twĩ nayo. Nĩguo nĩguo. Ũngĩkĩenda gũ support kana kũrũgama na ministry ĩyo ya Pastor Sam Namba yake ya thimũ noyo twaheana hau, noyo kũhũthĩra. So njuge Ngai wa muoya mũrathime mũno, na nĩ tũmwendete mũno. Mũreke tũrĩkĩrie hau, tondũ nĩ njũĩ ona Pastor Sam mathaa nĩ ndĩrona no ũrarora thaa. Thiĩte mahoya. Ĩĩ, mũthiĩte mahoya. Ĩĩ, na next week nĩ tũgũkorwo tũrĩ o haha. So God bless you so much, na nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana. Njoke ngũririkanie, we mũciari wĩ hau, we mũyuthi wĩ hau, we wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩmenya maũndũ megiĩ video shooting and video editing, in short nĩ video production, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na gũkũ ngwĩraga, maũndũ maya tũtikũrutaga atĩ nĩgetha atĩ tũkorwo atĩ mũno atĩ nĩ kũ benefit tũra benefit namo. Na nĩ njugaga ũndũ ũrĩa ndekire nĩ atĩ nĩ tondũ ndanona mayuthi mokĩte gũkũ, magoka gũkũ tũkarutithania wĩra namo, mũndũ agoka agatrain kaũndũ kau, ona ndiagatangathaga haha, by the way. Nĩ andũ arĩa tu manginyagĩra makanjĩra nĩ marenda gũthoma production, ingĩmateithia atĩa, ngamera moke gũkũ magathoma. No kona mũndũ nĩ athiĩ na agakorwo nĩ enyitĩrĩra, nĩ agĩa na handũ hake, nĩ athiĩ nĩ ambĩrĩria maũndũ make, nĩ ambĩrĩria kuoya video ciake, nĩ ambĩrĩria kuoya kuona gũthondeka platform ciake, na mũndũ ũcio ũgakora rĩu ona atararĩ wĩra rĩu nĩ ahota kwĩyandĩka. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩtangathaga haha mũndũ ũrĩa ũgũkorwo wĩ interested. Actually, ona ndihotaga kũ accommodate andũ aingĩ, no andũ arĩa mahũraga thimũ marĩa mbere. Ta rĩu he kĩhinda kĩrĩa ikarĩte itanamba kũgweta ũndũ ũcio, ndiragwetaga ũndũ ũcio mũno tondũ ndĩrarĩ na students arĩa ndĩrarĩ nao. Rĩu tondũ nĩ mararĩkirie, rĩu nĩ ngũkorwo ngĩ accommodate angĩ o anini, ti aingĩ, arĩa magũka makũhũra thimũ marĩa mbere, tũmahe chance ĩyo moke gũkũ mathome ũndũ ũcio, na marĩkia mũndũ athiĩ rĩu akĩambĩrĩria mũtũrĩre. Na nĩ ũndũ mwega mũno ũyũ, ũndũ wa kũhota kwĩyandĩka. Na angĩkorwo wĩ hau rĩngĩ wĩna mbeca, no ũhote kũrĩhĩra mũndũ kana mwana waku ũguo, nĩ ndĩrarigwo ũrĩa angĩka. This is a ĩno nĩ field ĩna maũndũ maingĩ mũno, na ndigwĩciria mũndũ no ahũte na kothi ta ĩno. Tũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313, na wagĩtũhũrĩra nĩ tũgũkũhe mĩtaratara yothe na maũndũ macio mangĩ. So karibuni sana, na nĩ tũmwendete mũno. Asanti.